Good morning, good afternoon, good evening. Haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri tabarira ni Umiriria Show njitagwo Sadi Muigai. Wanyona ngwira ukamenya he kindu kiega ndakurehera ni tondu he mugeni wa njerera muthenya wa muthi kuguga ndugathiore mitambo uikare o hau nigetha aturehere rugano ruria okire naruo. Karibuni sana mugeni witu. Karibu sana. Asante. Goko Umiriria Show. Ndenda ugeithie eroreri a Umiriria Show. Ukimere maritwa maku tukumenye bitamburukie. Ha maritwa njitagwo Lydia Wangui Kihara ona gugituika babetagwo Nguyo na ndi muhonoku Jesu ni mwathani thiini wakwa hwaini wa umuthi njukite wi Umiriria Show nikuo njukite muthenya wa umuthi nigetha nginyie ndumiriri iria thiini wakwa rugano rwakwa ona maundu matiganite. Lydia wigwe uri munyite ogeni guku kwa Umiriria Show. Amen. Ni gutwira wathomeire ku nigetha tukimenye wathomeire ku tugenda karugendo gaku ka mathomo. Guciarwo ndaciarirwo na Kurubondeni tugicoka tukiingira kundu gwetagwo Engoshura no kuu no ku ndathomeire cukuru yakwa ya natharĩ ya primary o nginyagia ngikinya high school. Oguo high school ndathomeire Bahati. Ndiathomeire ku Ngacura tondu Bahati niyo division itu. Okay. Na matuko maria ndagithomagira kuu ri ndioka na kanini ni kuri muturire uria ndagituraga wa kairitu na ni ndaturire nginyagia ugimaini wakwa riu wa gugika class 7 na 8 to ndacokerithirio class 7 na ndagicokera ndeka 8 ni ndekire wega koguo nikio ndathire Bahati Girls. Okay. Ni warikia guthoma high school ni guthi college? Hindio ndathomaga ri ndiambire guthie tondu ndi cukuru ni kuri mwanake wokire akingora haria cukuru na akinjariria rimwe njikarite uguo ria weekend mundu atigagwo thukuru na riria mwanake ucio anjaririe ri anyona ni anyendire na nie ndimenyete ona ndiwe kana athomaga na acoka dirisha-ini riria akinjaririe twamenyana ni kwanjiriirie thabari iho itagwo ya wendo tondu andu makenjia kwaria mutiri na undu ngimuraraniria haria uria itamenyete thabari iyo kwanjia hau ikundoria ku oguo nie ndambiriirie thabari itoe thabari itari prepared na tukianjiriria guthie nake na mbere o nginyagia ndio ku cukuru akianjia kunjeragira o ihinda kwa ihinda akinjerera nginyagia riu haria gwatwikire ni ngauma thukuru. Wow. Ni mugubanga guikarania? Tutiabangire no ni ndoimire yani mami riria erirwo kwina mundu roka cukuru ri kundora ri riria mami ahanire te kuruta bara ri nie ni kura ndorire ngiura nginya cukuru tondu ndakiri boarding no riu ni ndirainukite arega kuriha nie ndorire ngithinya koguo na ndurarikia cukuru ndie ndarikia cukuru ngiurira Nyahururu ndi Nyahururu nikuo mwanake ucio anjirire na akindehe kwao ri ithe ndwakihika ngianjiriria guikara life itarari prepared about oguo ona kwao mucini ni ndaikarire 1 year itari ndagianda ngugiciria either meciria ma Ngai ni mari no nyume kana ma aciari kurakara ku ni ndambire guikara immediately from high school pop ngihika riu thabari yakwa ikianjiriria kuria kwao mucini wao kwina aciariega aciari acio marutaga wira wa bengi ya Standard Chartered oguo ni maria aciari marandeithia na njira nene tondu kimwana gikiao ri kuri undu muthuru ucio itamenyete ndiamenyete ni tuboi turatuko twi criminal koguo gutiri mundu wari ya wia nio kana muiritu uria riu matiamenyaga ura tugusurvive nake tondu ari oga kamwana kena haro na ni njiguaga ari fani tondu ati irio no ngiagekirire gekana kanini tini kahitha mahwa-ini gagathie gatari muri ciona hau oguo anyina ni mari na kaundu moe nie kaundu itoi na matingianjirire oguo no makionaga gwikwega tondu ni marona twina thayo no ni kaundu kehithite gacokire kumira tuthiathiite ri akianjiriria kuonania matunda mariri ni ndakinya handu mwaka wathira itari murituri ni ndacoka ndagianda ndina ndeo kadeo ni urona ni kuhurana na wi murito ni eguthio ke usiku wa manane ukamuria yes gukire na ngari kwao wamuria kayumako uria guguikia ri rucio ndukaria ono kacereirwo ndukwa no aciari mena kopi ya atiriri guku no Ngai unyitiriire uyu na kiri na ngoro njega tondu still gwika undu gatari karonekana kuna matunda haijaonekana kabisa ile ya ubaya koguo gukiririria kuu gwakwa no ni no wendo ra twari naguo ndaikaraga ni undu wa wendo
tuthiite riria rutire barari aciari niho njugaga magiire na riciria makiona aya ari reke tumahe handu hangi ni undu wa he tundu areka ni arathukagia ngari mwahitania akamihura na higa akamimondanga ngari cikuo tondu mena ngari irathi kundu gitagwo free area mena ngari irathi kundu gitagwo Bahati kwari na minibus ni mari na lori cia 33 na ni mari na matatu cia ciumaga na Ikuru cigathi nginya Nyahururu rira gutari Nissan oguo ne nabathi ya nginya gukorwo ikanga ndona koguo mawaganu mari arathi namo na mbere ri ni mehithite tondu mucio wina maundu matiganite matangituma gutambulike kwina kaundu karathi na mbere riu ni ndahika ena tufesa ndanyuaga ni ndiamuonaga akinyua hindi areka guo othe ri gutiari njohi okaganyuite tondu na njikiria ngundi akoragwo ari omwega guo timu riu uratuguga riu nie ni ndendete nginya shushu wao uria ndakorire ni ndamuthambagia tondu ndakorire shushu wari mukuru muno ngiruta wira muingi uria kio kiria githiini wakwa ni ndahuthikire kumutheragia koguo ithe ni anyendire muno tondu shushu uyu ri ndiramuitira nginya nyumba yake mai ngamuthambia maguru ngamuhaka tuguta oguo gukigia kwatanirwo nene ya ciari oha gacagacaini no ya kuonekana ta raikia ngundi na kiri aciari ni undu wa ku avoid ngatwika ni hurirwo ri guku manyone ri na ni maranyenda ri moigire ni tukumuthamia na ni muguthie mugunda fulani nake brother no nguru ri onayo ni rahikanirie hata na wao wataenda mahali tugigicenjio na nie ngithie mugunda witagwo Murunyu nake brother yake agithie mugunda wi hakuhi hau na giaka cukuru mena mutumia wake riu ithui maisha makwa njia guthuka makwa mathukiire o haria ndagithire mugunda uria rĩrĩa ndanjĩrĩirie gũikara rĩ ndĩkairĩtu innocent gatoi maũndũ maingĩ nĩ atĩ atumia mahũragwo ona mwana wa mbere nĩ gũthĩnjwo ndathĩnjwo nĩ ndagĩa kairĩtu kangĩ ngĩgĩa kairĩtu karĩ gathaka mũno kũndũ yani ona aciari rĩ andũ othe marerorera atĩrĩrĩ ũguo ũrĩa mũru rĩ mwena ũngĩ rĩ nĩ kũrĩ kaũndũ kangĩ kega karatũma mama appreciate ndirikanaga nginya mũiru wakwa nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ nĩkĩ inyuĩ na mũngiumĩra na ngari ya pick up mũthiaga barabara no nginya kũgĩe na mũndũ wa mwĩtĩra wĩra what is this ngamwĩra atĩrĩrĩ to korwo nĩ andũ mena kwĩna mũndũ ũmwe wĩna nyota hihi ya kũgucĩrĩria kĩndũ mũgũnda ingĩahandĩirwo nyanya tondũ aciari acio nĩ mena ũhoti nĩ mekũhanda nyanya mũgũnda na maremithirie na ituike nginya nĩ ciakinya gutuo we uthiaga we ngari ni okwirorera hindi ria ndathia mugunda ucio ri mugunda wakwa waciaraga gukira wa muiru wakwa na twakoragwo tuhetwo mundu eka igire no anyina mena eka 25 nie mugunda wakwa ni wagia na maciaro muno kundu na ni ngoro-ini yakwa ndirona atiriri anga gwika undu ka ngai karani favor handu na nyanya icio ri to make the matter worse nyanya ici ciarikia kwanjia gutuo ri cianjĩrĩria gutuo ri ngari icio imaga Gikomba Nairobi na igoka ikaiyũra mugunda na cio igaga irenda mugunda wakwa to wĩna nyanya ironeka ndungu tarĩ yo njega na thiriria moka gũkua nyanya ici rĩ kũrĩ kaũndũ rĩu karia kambĩrĩirie kuonania matunda maũru kĩhiko-inĩ kĩu mũndũ ũyũ ahaicaga ngari mbeca ici ciendio rĩ mũciĩ ndekũinũka araraga Naikuru town nyumba itagwo Chic Park View ni kuonagwo ni andu na mabeca mau mundu uyu ni angianjirire atiriri mbeca ici turagetha this time round ni ndiracioya na ndirenda guthii nacio Eldoret ngajie business oguo ni ndampakagira bagi nguo nginya tauro mundu ucio akanina thiko inya ni ndiciritie Eldoret not Eldoret yari akoragwo tauni ngai agatuma gitonga kimwe kimwone nyumba citagwo Njoro House utuko ena bagi ngongo okite kuria counter-ini tari thonda renda kugura wona apia kuuri ngai weithe anjitago kakanjuria atiriri na nilisikia Dani ni aronirwo hwai we Dani egwaku to ni tukirite andu guku ni athire wira ngamera ndarikuo ogweko eku tauni ena muhiki fulani era hasi yake ni kuri ahiki ange ngwetaga kundu kungi ahiki aria ri ndonire aria makiapire ngimamenya ni ng'ania na ng'ania although ndiakĩũĩ mena ũrata no nĩ kũrĩ hiki akoragwo nacio taũni atĩ wiki ĩno ĩna mbia tugage Eldoret ire ararara taũni na my sister mwakoragio nĩ andũ atĩrĩrĩ kandĩrĩa ahikirie your sister ndĩmĩonaga ĩkĩnyua handũ rũcinĩ cai na mũndũ makauga atĩrĩrĩ ai ti my sister ũcio aca ũcio ũrĩa mahana nĩ tondũ maraire irabu oguo ni de innocent kuria muciri no ngai tu wina nie kuria no guku kuri undu ungi urathie na mbere na mugunda uria twathire ri ni wakirwo nyumba njega na tukianjia guikara
nyumba ĩyo rĩ nĩ njugaga ndarĩ ndĩ wiki ma neighbors yarĩ mĩgũnda ya itonga hatirĩ mũndũ wĩ hakuhĩ ũguo nĩ nyũmba yarĩ na guoya na rĩrĩa ndathiaga mũgũnda ũguo kũrĩma rĩ we tondũ nĩ athire ũndũ abutirwo ngari-inĩ iria cia ithe nĩ abutirwo na gũgĩtuĩka rĩu we arorũra mũthenya ũguo na ngari akarũgamia kwa Butha kwa Chang'a kwĩ ma destination atindaga rũgamĩtie ngari kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ angĩainũkire ndangĩandekire nyina me mũgũnda nĩme tondũ augaga we unafanya nini umira ndoka rĩ na nĩ ndugĩte rĩ ndarugaga rũcinĩ ndagakorwo area nigetha gicoka nyumba ndakauge hakuna kitu wewe tu ni kujifanya hapo ni ndiramenya ni na language tayo koguo nie njikarite haha mugunda ni handu ndirari marimo guo ekunduturura na haro ngagĩũka nĩ gwakĩtwo kanyũmba twĩtaga twa shade kanyũmba kenja tũgũikara hau ona Butha ũkĩte na kĩbũyũ aranyua gĩkombe tũrĩ haha nĩ rĩu ũrĩa aramenyo no gwararĩo nĩ njohi nĩ twambĩrĩirie gũikara maica marĩa nĩ itara expectete no thĩinĩ wakwa rĩ nĩ kwarĩ na Ngai tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ nda pointaga na magekĩka ta rĩu kũrĩ kũndũ mĩberethi yakoragwo ndĩrĩ na maĩ ndio kũu tondũ ndĩna karuo rĩu kambĩtie kũmbĩka thĩinĩ wakwa nĩ ingĩarĩirie mũberethi wa maĩ njuge na mũberethi ndirathi gwetha itũra rĩrĩa rĩngĩ maĩ ndĩrona mũberethi wa rĩu ũgerere maĩ tondũ nĩ rĩarĩ yathũngwa tene ninakunenea ukatoke maji ngona mũberethi wambĩrĩria kũrĩra tũmaĩ na nĩ mũgacubi ũno wacuma na wĩ kũndũ nja nyeki-inĩ warĩra tũmaĩ rĩ no nginya pase sauti njĩte mũndũ ũrĩa ndĩrona onokorwo no mũndũ wene njuge atĩrĩrĩ si unilete vibuyu nichote imaji ibuyu icio ciarĩkia gũkinyio njĩkĩre icio ciakwa mũndũ ũyũ ũngĩ ũrona nĩ maĩ nginya maratũhũra ũguo nguo oka gũtaha maĩ makora na makora ngoria atĩrĩrĩ kwani unafanya yani no atahagĩrĩra maĩ nĩ ngũtahĩrĩra tũindo tũrĩa tũgũtengerio rĩngĩ nĩ twana atĩ mũberethi ũrĩa wa harĩa nĩ waruta maĩ ũguo nĩ ndambĩrĩirie kũ notice kwĩna mbegũ ya Ngai mbegũ ĩno ya Ngai rĩ nĩ harĩ kaũndũ iratũma ũru ũrĩa angĩnjĩka rĩ ũkaga kũhanĩka mũthuri nĩ arona ũguo mũberethi ũrĩa rĩ ona nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ kuna wakati mwingine twatua kũrũa na andũ na gũkũ rĩ ũrĩa ingĩatemangwo ndinatemangwo tondũ he ũndũ gũgwĩkĩka kwĩna mbara enayo barabara rĩ ngwĩkora nĩ ndambĩrĩria gũthiĩ ngakora moyanĩire rĩngĩ macuma igũrũ mũgambo wakwa tu ndauga hey magatigana kwarĩ maũndũ maingĩ mekĩkaga vituko nyingĩ ciatũmaga rĩu ndigwo atĩrĩrĩ ngũrĩra kũ ngwĩka atĩa haya ngĩanjia kũhoya gũkũ ndirahoya nĩ kũhonoka ndararaga ngĩarĩria Ngai ũguo ngarĩra ndiũrĩrĩ ũguo ngekora nĩ ndĩraria ona ndiũ ciugo icio iroima kũ nginya ngaumũka nĩ atĩrĩrĩ na gĩkorwo Ngai nĩ ũrenda ũndũ na niĩ rĩ ũkatuonjĩre no nona tondũ honokete still nake ona gĩũkaga gwĩka ũndũ arekĩra hanene Ngai aranjema hanene ũguo twana tũtũ twakwa ndagĩa rĩ ndio gũkũ rĩ nĩ twakinyĩrĩra ona wanu nĩ tũrenda gũtonya we story itarĩ ndaheana handũ twana tũtũ rĩ no ndĩragĩa na nĩ tũtũ tũrenda kũingĩra cukuru ta rĩu ka mbere njokete rĩu kũndũ itarĩ ndaheana mwana ũyũ wakwa rĩ ndauga nĩ ndĩramũtwara class 1 nĩ arekire interview rĩ mũthenya ũrĩa ndĩramũtwara mũndũ ũyũ niĩ ndiĩ nĩ roho rĩkũ warĩ thĩinĩ wake nĩ wamenyaga kwĩ tũbeca na hithĩte handũ na nĩ handũ hithĩte atĩ mwana gekĩra uniform nyume ndware mũthenya ũcio hĩndĩ ĩyo ndagekĩra nguo ngeciria kũrĩa riko rĩ reke thiĩ ndore kana mwaki nĩ ũhoreirie kaũndũ ta kau ngĩcoka haha mbeca hau ngũigĩte ngĩthiĩ gũikia guoko kũruta mbia nĩoya na nĩ athiĩ rĩu ngĩkamũkinyĩra atĩrĩrĩ rĩu kũrĩa wathiĩ macohi-inĩ si pesa yote itapotelea koguo mwana ũcio ndekũingĩra first term ciana ciakwa ciothe matirĩ maripoti thukuru mwana wakwa kũingĩria rĩu ngwambĩrĩria kũrutithia faith ngoro-inĩ yakwa ya ndanjĩrĩirie kũnene kwanjia gwĩtĩkia Ngai tondũ ona cũĩ ĩno niĩ ngĩũka nyendaga mũndũ etĩkie atĩ Ngai no ekaga maũndũ nginya ũmũthĩ na nĩ harĩ bata wa gwĩtĩkia Ngai harĩa hagĩte nowadays thikũ ici tũrĩ nĩ tũrathoma maandĩko ma Biblia mũno nĩ tuge everybody knows about God andũ othe nĩ maramenya Ngai na andũ othe nĩ maramenya atĩ nĩ kũrĩ roho na kũndũ guothe nĩ kũrerwo kwĩna roho no nĩ very rare maũndũ gwĩkĩka tondũ nĩ kũrĩ njĩra citaragererwo nĩ kũrĩ maũndũ mataragererwo na nĩ kũrĩ wĩtĩkio handũ andũ matarĩ marakinya ha gwĩtĩkia haciarwo kĩndũ mwana wakwa ndarĩ cukuru na nĩ ekire interview agakinyĩrĩria atĩ ciana ikĩhinga rĩ igĩthiĩte kũhinga ciĩka igeranio rĩ nĩguo ndĩrapia cukuru arimũ makanjũria kutoka September last year rĩu nĩ hĩndĩ woka
na ni ngamera atiriri ndoka to niguo ndahota guka ndiretagirira nyoneka kwi mbeca ingioneka tondu iria ndari ndimurehe nacio uyu ni ararĩire makauga no ucio ko tangimwitira thigari ngamera thigari o mwaka no nginya imunyite na riu wona umuthi wona anyitwo ri kindu kia mbere riria koima njera ona kuu gwake tutigaikara ringi tondu eguka ature eharo harini ni atia mwana ucio gutonya thukuru mwana uyu gutonya atiriri ngarora cukuru iria ihakuhi ngona cukuru irekeire interview wa mbere ndingimwoya onokorwo ni ahitukire tondu ni acereirwo riu nie ngwika by faith ngera kana gaka tutaomba na wewe kutoka leo Thursday mpaka next week Tuesday Mungu akikubali Ngai etikira ile mwalimu Mungu ataleta kwa akili hiyo shule ndio utachukuliwa nura imagine ko riski ko na riu ri between Thursday no ndakera ni turahoya ona tutuika ni go fast to fast ri kuma Thursday ni no ri ngothie farafara cukuru iria ndaigua ta ndeciria horo wayo riu ngwika practical ngathingagura ka uniform ngagekira ngakera atiriri hi nguo hi shule ndio tutaenda na ndakwira next week ona yakorwo ikunene na niwe rokire hakiri-ini ni nguragira uniform ndathie mwana ngamuingiria ngatwara mwalimu akanjira aici mchukui no uthire haria njai no na madam haria tathio morie kana gaka ni kawanu ikahe mwalimu gukoya riu ni hendi uranjira ugu ndathie madam othe magakianjia ni uyu arimu ni marite dance ya no marie kaundu ni mari ruga mekuhuthira hau ati uyu nake aturaga ko ati na nini mama hata kukua na njia unaweza tumia ndio ulete mtoto nimegukuritia ni arimu ni jo no makuritia hau ume uthuire arimu kana ume uthuire o thukuru kana uge ndugacoka ti othe ndauga atiriri arimu ndauga arimu no ndinauga othe tondu ni ngereire hindi yo ni nguthi njurio nginya ciuria nyingi na mwana moige hatuchukui ni muthuri uyu ena ciana niwe gwe ciana niwe gwe ciana cingagira cukuru kana no ndari na riri na shughuli iyo ona arenda atiriri wona korwo gwitubia tu ekurugania ku hero hora mutawara ugwa kurugania kona bia icio ri wona uyo rari athie nacio ri ara expect atiriri ni kuri hindi ngathie kuri anyina thie njugi atiriri na mwana ni aremetwo ni thukuru undu tocio na o marute riu ena roho ara pray hau he kaundu arathaka hau atiriri wanaweza kulipa riu nie ri ngakihereka ngaigua atiriri ndi thiini wa bururi kiroho-ini utari na andu aingi tondu story no rageria kwira mundu wothe uri urera gutire mundu ungiciria ago support mwana ucio atonye thukuru arimu ni ndagikura no wathie ni makuritia haria he ciuria megukuria wigua atiriri Ngai riu mangaumirira ko no o gatagati kao ri tondu Ngai ni ndiramuhoyete ri madamu mwaka uga atiriri nene okana kau na kaingirio kirathi giakwa tathi kirathi kire urona gitagwo nae kaingirie kuu kere kuu nikio kirathi kire gagoka rucio twage ngatiga mwana the following day Ngai ageka ki magegania giake kana gaka ni hindi mareka igeranio mahinge ta muyo gathi gakambaga ga testwo gega ikigakirwo tuthabu turi atanjikira mwarimu ucio kana kauga gabanga mathabu gakameka na ihenya karikia kumeka ri akauma na koja kona ni gabata no gubanga gatarahota gubanga ageta ciana cia thukuru iyo akauga pigieni makofi huyu mtoto mumwambie welcome shukuru ino ogwo mwana ucio kwanjia hau ucio neingira wakeri na keri ngikora ni gwakinya ningi tamu o ringi mwaka wake wa gutonya mwaka ucio ni ndahoire na ni njugaga uguo na ngirite ni njokagiria Ngai ngatho ngiririra Ngai nie mwenyewe ngimwira Ngai muciari ni maremo ni maronekana ni makuite ngoro gwitu mami ndangienda kuigua atiriri ciana cia andu membia ri uraci support ki no imandiko ni moigaga ati ono ngiruta kindu andu mamenye uguo ati ungiruta kindu giaku uheane kundu kwina indo tene no gatwika mutheni we waheana kundu kuri indo ni scripture yuga koguo ongikaruta kindu gia kuheana kundu gutongu we waheana yugite aria maheanaga iheo kundu kuri indo na we urutaga kindu giaku wa handu hoteithie ciana iria citari na kindu kana kuria guthini uka drive kaheo gaku wa itonga iria urona they are same level with you kaundu takau wiritwo tene Ngai no akareka uthine tondu guti gwagirwo gwika wagirwo guthie gwikira Ngai undu ucio kumu mundu urarira handu umubanguthire maithori na kiura heana gwa gitonga ogwo ri muciari ringi no aremo ni gwika ogwo ni undu kuria kwina indo mwana uyu wako wa keririria ndazumbaire pio tone kairitu kari ugathaka ogwo kanini kena njuire nyingi ni kana gaka ngarigwo atiriri gageko ni ndona gata matangithoma nona mwena ungi ni ndirenda Ngai
riria ndonire gutiguthomo ri ngeingira ihoya-ini ria cokirio na njira nene muno guku bururi-ini wa Kenya ria cokirio ihoya riu riakwa rigiteithia nginya bururi ngianjiriria kuhoya nako ngakera murudie hii maombi ngakera rudia hii maombi ninayokuambia utasoma shetani apende asipende na muujiza huu ni Mungu atajua vile ataufanya niguo gwatuikire Rais Moi ni ikioja ni honokire hindi yo ni honokete Rais Moi direka maundu mau itahonokete Rais Moi akitwikanie kurutwo ni kwatuika political country riu ino itu bururi witu gitwika riu no ingira siasa-ini na gugitwika ni hekuoyo ni mundu ungi Kibaki ciugo ciake cia mbere ndina maithori maingi hoyaga ndigitwo nguthie ku yani hana ta ndithi yakwa ya mwanya Kibaki akiuga atiriri ingigacagurwo ni ngaheana mathomo mafuri niwe wa announce we wa mbere ngira kana gakwa hata kama sijui sana ona kibande ndire hindi yo ngiuga hata kama sijui sana huyo mtu atachaguliwa ndio Mungu akupe darasa na keingira na ciana nyingi bururi-ini ikiingira na nginya andu akuru makiona mathomo ihoya riu riakwa ritiorire ritume hau ngigia mwana ungi ugwitwo Johnny third born riu ngiuka kugia cio ri muci uria turanyua butha na cang'ari uria uranyua ri canga na butha ri gukigia sarakasi ingi ni kwagia muhiki njugaga twakuite na ngari handu agioka kirekio kambe-ini yo na muhiki ararara gwakwa na ndimenye ndirakanyiririo rumuteno yahanaga u murango ino niyo sitting kwari murango ungi mwena uyu maingiraga nyumba iria ndahingiririo guku koguo atinda ehithite mahwa-ini guku nja muhiki uyu ri akiambiriria gukorwo ni arahuthira mundu uyu kwibia arona ari mutumia mukuru tondu ni ndeyonaga ndikairetu na kandeno ni mwanake riria ndacokire kumenya ati muhiki ucio ni wake ri ngiuga ndakionire ni mutumia piu no umite thubukia ni kira aingire utekumenya areka atiriri uhiki arehwa tigwo nja mahwa-ini ri ngari-ini ekwamba guikario ngari-ini nigetha ingiruta funjo kugie kaundu ndui mundu wina thamiri ire cuka ni asensaga maundu maingi augaga abaikara ngari-ini ri ngoka turie sapa na tukome ura andu makomaga no ni to ni nditoro uria wa gukoma ngangoro tongo kaigwa mundu ucio ni azama nikisha zama uyu akauma guku kwari na gicuhi giki na gicuhi giki gitu ri ni kuri na gicuhi kingi iria cia icagi kiria kihuingaga u au mahingiriria ri nyumba undu ngiuma hati hakumira uguo ni oi wega fiu ati nikisha lala nivo koguo egukoma rumu iria agaoka rucini-ini na rucini-ini ri ni gucuthia kana day aware he was not there acoke acenjie nguo kana oe jacket aumagarie muhiki rucini muhiki uyu kuri undu ekaga wa wana maraire na muhiki oku guku rumu ingi yari yo yaku gwakwa muhiki uyu ni ethambagira kirai-ini kiari haha nyumba kia mwana nikio aneagwo to ni kirai githaka nikio acaguragirwa kaneyo agethambira mwiri na gaitanga mai furo-ini teno tumathabuni ngakora ngaugaga atiriri no uyu withambagira guku muthuri uyu na niyo ibafuri tiwe yani ngaugaga tiwe no ndiri na anja ni twakimenyire niwe ena muhiki no ndiamenyire ndi nyumba yo nguru iyo turendia tondu tugucoka twendie tuthamire kundu ino ya haha butha ya haha butha ri ni kwaroka gethambira na ndimenye no ino ya haha butha ri no kwararehe mutumia aria manimagira mugunda nyanya-ini iria ri mukuri ni wa kiremba ri wina ciana mugwanja na muthuri we ri ni moyana na muthuri we amenya oguo onake ri every time ndari na baithikiri ingioire ga baithikiri nyonekane ni ndakua twana twakwa ndathi gucera gwa aciari ri no nginya mutumia ucio aratwo ndire kuo to ndathie distance egutinda ku na kungehetirie gutwike atiriri ni njugire atiriri na wona ni gwatuka ta thaa igiri ndiguka ni ngurara mutumia ucio na mutumia mundu araraga ku ni gwathirio guo muthuri mwene mutumia uyu akimenya na akimenya mwana waciarwo ni mutumia we na muthuri we na muthuri ahonoki mari ahonoki akanitha wa nguo ya mikunjo ndamoi ni akanitha kauna ri muohi matu mutungu mwega no majirani ri ni monaga ati gwakwa ni kuroka mutumia muraihu mweru mutumia tondu ni marona ithu tuiretu turi anini yani mutumia ucio agitura ku gwakwa kuma 1995 ni ndiaragirio ni mundu ahe uhoro ucio ku kana ku toni ende ikaragia de mucini gutindo kuhure nguo no nyumire thi gwa ciari kana thi gwitu ni ndie mundu no mwe wa nguhagiriria kahe horo cio life ira twaikaraga twayari life ngurona ya bia ya wega twari acainu hakuna mtu na kadeno nayo nironekana hano haro yari na mwiri munene oguo nionekanaga no irwe hakuna mtu angekuja aniambie
kuna mtu anakujanga hapa makiraga na ndeto muthuri uri aturire na ndeto gwake gugiciarwo mwana kana gakinya miaka ena gagituika ni karathi na maguru oe ni gakuria gwakwa na ndaumire anjirite twathamira mugundo uyu ithi akijira wendio no gikendio tugithi mugunda mweru mugundo ure twathire kuria gwa itonga ingi cia gugikuyuini cikona migunda mwena ura wana kundu gwitagwo Gacura Thayu miene yo na Ikuru migunda yo ri ndirakwira twathire handu hatari njirani mundu ura gitonga kiria gatwendeirie nakio gatwendeirie gakona ga gwake handu muico turi ithuiki mugundo rongi twafotanite naguo wari wa CID cia guku Nairobi nduri mundu wikaraga no ngui hingiritwo na muruti wa wira kuu kungi ni ngano kogo na mwena tubesa twa kugura handu ithui mugundo ucio twauthie ri nyumba ikirika niguo story yakwa ya nginya tene ngahonoka ya kumenya Ngai ya njirie nyumba yakwa ya kuria kirika tutire turarekeria mundu ria uragurire ria no turarara na kuria ino ekirika food niguo njuririe atiriri na mama Karoni kurize ni kuri kaundu ukoragwo urugirite ngimuria gaki akijira muhikira twaigite thi na hatwe na ngari na muthuri gwaku ri hindi imwe utuku ri ni umenyaga ari wake ngimwira ari wake atia akijira wamekuwa na yeye ni wewe hujuangi na ni wa kirafu kina gwiciria fundi arikia kunyumburira to kwari hwaini ri oire maguru na githia kiarati kihiki atiriri umenye mutumia ndani ni oirigu anga mwina ndani ni eguka ndakorire muhiki ni orire to ndathie ngira nganyi na atiri ndathi kirafu kia muthuri wi haria witagwo Ng'ania ndathie gikinya kirafu-ini kiu ri ndakorire mwene kirafu ni orendia kijira wajiro muthi ndari haha ithuĩ tukinyua soda na kamwana gaikaraga kwaya mucii na ciana ndatigira nyina niyo itwathi bara agerie kunjiria rendi ukithio temera ko ngimwira ndangindema kenga muone tu ucio rarara nginya gwako niguo ndagithire ngeigua atiriri arera andu ni akomaga nyumba ihana ona koguo ni gwakwa uri eranire bedroom ina gas ya white ri bedroom yo ina gas twaigite ngimenya ni gwakwa maisha makwa magithuka ngejiria kumenya kandeno niguo tuyura hatari tabia icio ni iriku ngejiria kuigua maundu makwa ni magaruruka na o hindi o ri ndamenya cia uri ari muthuri mwene mukurinu niguo okire nake akijira yani tanga iwendire kumbukana agiuka akijira riu ri wenduri wamenya undu no thie hakwa gate-ini o riri ori ona muthenya wa guthie usikie hapo kuna katoto na kanaga kaheritwa karetwo tunda wakinya haria gate-ini warigwo ni kana kahana ciana cia kuri gwakwa ciana ciakwa turi yeru koguo mwana ucio hana gwaku uthie wone riria ciana ndathira hau ngiurithia atiri na tunda na kuaga ni nani hapa kairitu gagicomoka gekete uguo gata twana-ini gakirwa mugundeka uguo gakiumira uguo ngiuga Ngai magaga kahana mwana wakora mukuru biu muthuri ucio ngwa njirire niguo Ngai kwarima nie kana ri ndakiona ni guciare ri ngigithingira muciari atiriri ke how old ni kanene karoneka no kanene ta ciakwa ni mundu munene ni kanene ngithie ngira mamu wao ngimwira riu ri we ungiuga ati akijira aca ni ngugutwara hacifu mutumia ucio tumwite tumuciririe wiho uguo riu muthuri ndangetirwo na muthuri mwene mukurinu ri oikane gake aca niwe wanjirire mwana ucio muciari mwana ni wa gwaku niwe wanjirire nie mwana niwe wanjirire na ndie nderwo ni mundu ungi niwe mau niwe wanjirire riu riria twathire gugicirwo ni athurire makire mutumia ucio atiriri nyumba ino to ni uramithenia na wewe na muci waku ri muire tu angiga gwika undu muru ri ukamenya riu ri kuma hindi yo riria mutumia ucio aiguire ndeto ni aigwo wazi ati ntwamenye na muthuri wakwa ri no kurorire gwake na gikuruka tauni ya Naikuru agithira ihitura ria rangaranga na kenja kwendagia canga ku akiruta iremba icio na thiire muthuri wake o hindi akiendia mugundo ucio maploti koguo muci wao githira undu ndiramona hau ona ni matiranyona riu magithie family we kiuma thuru kihiko kiu giakwa igithira nie ndiagitigwo ngestruggle na muthuri tondu bare ni amenya no amenya ndeto icio agagukirwo ni uria ni acirithio riu kwanja riu arahura wega pio riu ndarahura kunipembeleza akinya mucio hindi yothe akinyari ni aranjira tahe 500 ni ekwanjia 3-5 ndamwira ndiriri he kaundu ugaga na si babangu alikusalimia akipita agithi kuona migunda ni arakugeithiria haria bara uranjira ati nduri na bia fafari akuhituka uguo buri enye ithe maratathi mabigiri uguo kuma bengi ni ukuona ni agutarira bia kunengere atiri ndugithie nyina akaroka gurire ciana kindu nio ini kuri uguo akauga babangu ameshai kukupita bila chochote wewe gudiri ya gugukiria nayo hindu arauga bila chochote ri gudio egukuringa nayo wewe igue fiu thiurura
yani leta pesa oguo ni ahurire muno riu akihura muno riu ngenjiriria kuigwa atiriri ni ndireyuria atiriri no njure nguthie ku haya na ndathie kuri gukombora na kinyumba ni ndire na kindu ni athiria kirutaga indo cia nyumba moja kwa moja riu ni anyuire piu aciari ni matigana nake ni ingira undu atiriri ni aranyua ni uri itamwe ni anjiriria ku behave ugu akiingirira kunyua wega piu kundu nguo yothe njega ni acikuaga na Ngai nake no aranguhiriria no igua na ndiwe Ngai akuwe akendie arakuwa atiriri taru ni tuge ni ndiragurire skirt ya nduka agicomoka rucini tene tondu arauma kaundu fani rucini rwa tene shati wona rekeirie shati ici cia njega cia gwikira na tai irekeirio hahari ha waist line kuri nguo hete yako koguo we agikuhituka kiroho safi hata kama amepita hata kama anakupita pale kitchen hana kitu no mugambo wa mbere ni kunjariria ndera gotauma wone kwi nguo yaku akua hau niho ndaigwirire mugambo wa mbere mugambo wa keri wa Ngai kunjariria ngigurira nyumba ria turathire njeru rangi wa feature board makara ni ndirikanaga ndagurire 777 na wa mafati wa blue sky blue ndathire gituka ngirwo wa mafati wetagwo sky blue ndiaiguite ringi no ni ndenda gwakwa mucicio mweru nigetha ndikamicina kuria ndirari tondira gatauni-ini uyu uri ndi uthakarie rangi kugura utukure ndainukire nayo ri rucio rucini ri ngeigua ndaririo atiriri ndi uriri ni umanja ateta thio karore rangi ciaku na waciaga ri ciatwarirwo Wambui wa Njenga Wambui wa Njenga riri muhiki twathomete nake uhikite itura riu egwa itonga farere ingi ngiuma ngihanyuka tondai wake again acha kule ni muci wa mundu ndatengera Wambui kiugo kia mbere ya nyono guo ri kamuhaka kale ndagerire ngiumirira kwa onja ri aje ati na mundu waku agerera guku na rangi koguo roho ni amonete ni omekwenda kwenderia itakio no magurire twathiathia sora yari iguru ni yarutirwo igitwarwo ku kwao TV na sofa set ici ciretwo Judo sofa set ni gucietagwo twagurire supermarket ya Naikuru ndonire ciandikitwo Judo sofa set ciarutwo onio maramukira na ni makuire undure wa kirifani ni atiriri guthakia kou marathakia ngarigwo nguthi gucietia atia ni uri arahura akenjira gathio getie nyone mafuata ogetie bia ndari huthio kametie bare ria ndahuragwo ri maundu mao magitana around Wambui kaburi umuthi uyu na maundu maingi mekikire kou gwakwa kuria guguthukaga ri andu ri othe mahutangirie kindu gia gwakwa guo ri maundu mothe makigaruruka riu John ri ni akenjia nake gugithie cukuru wakamwira athiete thukuru ri muthuri ni atangathire nyumba ino turaingirire njeru ati ni egutharia hindo riu akinyite stage ya riri o mwaka ni araikara njera ya Mulimani prison Naikuru o mwaka ni araikara no ramunyitithia ni ithe bara iria arahurana ri na tundu turia areka turu ri ni kurakinyirira akanyitwo riu tugikinya handu atiriri mucii ni arenda kuutharia na kiutangatha na ni makirehe andu aingi na mucii ugithario rucini ruria watharagio ri ni ndanyitirwo ni kanyoni cukuru ndathiete wira na kanyoni kau andu othe makinjira atiriri kwi report gukoragwo kwitari njega na ni yagiukire ngirwo ni thigari cia Bahati police station ati boma lako limeisha na ndainuka ri ngikora hatiri nyumba koguo ndainukire gwa ciari kanyumba karia gatigarire hau njari ngigeria gwathondekerera ri riu karia gatumire ngora gwake ri murango ria ndarehete gwikira niguo ngire ngaukua ati nigetha acokerio mbeca murango ucio niguo arutire bara iria yatumire ni ngauma gwake nginya kanyoni gaka gakunyitira ko njuirite no njikirite gacomokire wabici-ini ya cukuru iyo etagwo Bahati North cukuru iyo staff room ri ngiuma ri nyoni yanyita mutwe ni kwenda thiite ngandikwo wira ya kumba mutwe ya nyumba mutwe nyoni iyo yaregerera ndageka guo ri ngauga ni maguru maranyita kiwivu gicwire nikio kararega gwika atia kuma andu othe magitheka yani mundu wothe urona ri akuga izire habari zitakupata na ni ri kombukari muthuri mukuru ari ku akiuga atiriri anga nduri na thimu uyu no gwika undu karathi na mbere gagukoni nyoni Ngai amitumaga yuge either ni gwakuo niyo yahuthikaga kurehe report kwira andu atiriri gwika undu kega kana koru muri igua ona thaa 5 ndiakinyire nyoni ya nyumba rucini ri thaa 5 muthigari wa borithi ya Bahati agiuka akijira wazazi wako wametuletea yule kijana tumemkamata na hata tumejua mandugu zake leo na ukuinuka gwa ciari tondu muci waku riu hatiri nyumba yari nene hindi yo kanyoni ni hindi kuramomoro niguo kuramomoro na niguo thigari cia hanyukirwo na cioka riu kwina bara ni arauga ni nyumba yangu arangethera ithe makenda kurwa
atengerio akehitha mugunda neighboring we na mbembe na gugithario na nima muci ciana irera ko muci ugithira na wathira ri nginya umuthi tono wathirire ri gutiacokire muci hau ringiri nie ndagithi gwaciarire kanyumba karia kari kuu ganini ri niko ndacoka ndona ni njikarire muno gwaciari ni anyitwo nathi athitango nathi kirima nie ngiigua ni njikarire gwaciari muno ngeciria hakuhi kurekio njera njoke kuria gwakwa thondeke murango ri ngigura wa cuma murango uyu woka wa cuma ri mundu ria maurehe na bunda na ni mauthecereria murango ucio ri o hindi ndanjia riu nyumba iyo irathie giakagu irike ngihingura kahoteli hau nearby kahoteli ni kau ni kwarekirio njera akingora ni ndirathi na mbere na kahoteli na ngai aciari ni mandeithia ndahingura gathukuru handu na gathukuru ngai arehe ciana 50 na ndandika mwalimu riu ri ni kokoima mbeca cia kugurira murango uyu thiini wa murango uyu ri ndi guku ri ni oima njera na ngora ningi ndirahingurire kahoteli na ni ndirathi na mbere na hoteli ino ndarugaga irio huthu na ikario na andu magoka muno hwaini uria apire akiuma njera akiona atiriri angani ni mwene hoteli yo to njira-ini uria ndirahiuka uguo riko ria rinja ai atwathie mucio na ithe kumwira ndina hoteli ni oka kuma njera we ni akurekererio ndioi ni kuhoya twahoire na ciana tutiamuonire oro uguo utuku ri ni ndauma kwao na ndera ciana nyumba ira tuthi twanjie guikara tondu hakuhi guka twiku nyumba iyo ngikorwo utuku gatagati nturaigua guoya pio atari kuo ngira ciana situombe baba aachiriwe ndahuthirire kiugo kiu tuombe baba aachiriwe twanana ni tunini ri ni tukihoya na tukigamera semeni Mungu leta baba nyumbani ithu twamuonia ngigira na gate drama kokia kunyarire rike aca riu ri ni twaikara muno turi ithuki na twina guoya na riu tutira riu wendo kire riu ni urona atiriri ona kabe guku ni guoya ra turaigua twi guku ririo kire anyona ndina hoteli yaheire thiko ithatu ya kana ni athirio kuria itura riu ria Gacura akiurura uguo ni ndamuonire na kibaithi kirika hoi-ini gatha 11 agiuka akinjira atiriri na he handu ngombera yakua na ni yathinjwo na indo ici ciaku cia hoteli ni cirathi kuruga thubu ucio koguo riri ikonia ikira ikombe ici na mathaburia maya hoteli ndiathira ngigerie kung'ang'ana nake andu othe makinjira hiyo imekwisha enda Hivyoba amekuja amekunja riu akikua indo cia hoteli nima andigire zuba eti uguo na ruciruci ni ndingihingura to ndasensire indo icio kuri kundu eguthiete akiugaga ndina mathaburia ni mukugura na noguo gwathire nderagwo athia handu he gibanda kirugagwo akendia githaburia kimwe akathi mwena ungi akendia kindu kingi hoteli iyo igithira hwaini ucio yathira ndaturirwo muno within 3 days geturwo muno tondu ni aumire njera na tutimurugeire ndarite no muthukanu uguo ni kuhinjira njera ndaturwo ngithingira aciari uria gwagithie na hoteli ni ndahinga na thukuru nayo ri agiuka kunyitwo riri anyitirwo ri hingurite thukuru iyo ri ni okaga kanjira cukuru ino unengere ngiri kana ninge kana na gakua no amehinga completely ari na mchezo ni anitishaga ngetha ngiri ngaikaraga nayo standby kana magana nigetha twana twene ndakaringe mundu ni athumburire kwa ihinda ninge kana mbia na ugaga guohwo na we hinge thukuru forever koguo ri ndaina kumwetera borithi aikio thini tondu no aranyititwo ri thikiriria kwina mateso maombi ilifanya kazi kwina mateso na mahoya ni mamurehe riu ni ri mucukuru iri yari ngirigwo gwika atia tondu ndirariha mwalimu na ni kwaingira kaundu gaga kuhanyukia ni ndathire ngietha mwalimu umwe ngimwira ngure thukuru iria na ngitikira akine tufia na guku hoteli ni ndahinga ni uranyona day in between riu gwika atia na ni oka ri ni anjirire hoteli ni ndindo na ni acoka undu-ini wa riri ati murango wa nyumba ino uyu wa cuma akora ngurite wi mbere ya wa mbao wi na nja ndonaga ni nditwikaga safe ndi thiini wa hutio ndeigua akinjira na murango uyu ni uragukua kuri uragurite ucokie njokerio mbeca nie kimurango ndataranguo hana mukwari urukio na kiurukia na tarimbo na murango kiruka wega narikia kuurukia undu ri wa kirifani murango wa rukari akiwiga na tuhiga ni uroneka uri ho tondu athingurite nginya rugiri rwa mucucu wothe koguo turono thuru mundu ingi wi fararo na thuru marugiri mothe mahiga cuhagia kiria thimiti agatheria mahiga mena thimiti nginya akarehera riu kirori githime ringi kimenye mundu oke athime mahiga magu amenye kana ni rori ngima kana maigana ati akamendia
ndarathaka mundu ni arahuthira kindu riu ni ono muthi uyu ri bangi ni ndionete kindu ona ta thigara aranyua no njohi ndoi no andu monaga ta kwari bangi ngeigua andu the mugano angagucagia kindu ahithaga we utonaga riu ni akithenia ndina kahiri riu haha ngite twiri tugafuata tuiritu reke ngwire haria hatumire make muno ni kunjira ngue murango ucio na Ngai muthenya ucio gugikinya hwaini akindumira muraika riu ari my sister wiho waumire tauni agiuka kiuga gwetha gwaku wina ni ndakinya ngimenya ni Ngai wa mutuma nigetha ahingice story no ya kunguithia murango Wairimu uyu witu okari ngeja kumurugira uguo ri muthuri wakwa akinjikia ritho akimenya atiriri uyu ri ugwenja kuruga ri ndeko ndwara ngendie murango agitutiga tukimucuthiriria ngiona ni athie piu na bara ya gwitu ngira Wairimu atiriri uka undware borithi tondu umuthi uyu arenda ngue murango na tondu watumwo ni Ngai nigetha undigithukanie na gukua murango uyu ndwara borithi ni twaumire Wairimu ngimwira coke gwakera ngaranga na ikuru na ningi ambata borithi ndathie borithi ngimaiguithia makinjira hapana hatuingiriria ngi mambo ya husband and wife mambo ya bibi neno anamjua etigo go mamunyitaga ini hatuingiriri ngimera atiriri riu ngwika atia ngira OCS tondu akoretwo ke mugeni baru ya muthenya ucio ni gwa reportire uria watene matiganiire ndi hau borithi ngiona mageithania uyu akioya wabici ngira muthigari umwe atiriri mwarega guthiiri ni ndikuma guku magithi makiuga atiriri ama mkubwa utatatua hata kama leo ndio umekuja hii mama inataka hivi na hivi nani ucio akiuga atiriri mundu ucio ni okaga guku niguo ndaigua koguo thii mundehere ni ndire nake thigari ciothe ciaingiraga ikiraga we chukua bunduki ngineo me ngari ihurite guide tugithie twamwethaga guothe kwa butha gwa canga nigetha tugithie nyumba ri tumenye ndari kuu bara no ni twakimukorire mucie ndathiete kunywa anjetereire tondu eciririe thire kumuthitanga kuri aciari ati ni ararukia murango ndari muriu thigari ikinjira ndihithe na hau rugito igikinyanga murango ikiukinyanga agitikira kuhingura ona kiuma ni roho ria wari thiini wake ni oimire na kagoti gakwa karia kari tuga guthi kanitha gacheti akira thigari ngojeni kwanza niweke nguo ya baridi ehurire igoti riakwa ria kanitha akiumiria nario agithia kioho athire na ngimwira tawa hiyo ni ona ndiaugire ngihithite ngirirwo ndihithe ndakamenyekane athire borithi na ni rucio ngiroka kuo ri ati nigetha tugicire ri ngikora ndari kuo muthigari ro wathire gwitana haria kanyumba-ini ri agimwitana maritwa aria metheini maugaga hakuna mtu kama huyo sisi tumetoka Sorai hivyo tu tulivyo ngeciria karaponyokire thigari na aponyoka ri thiri ndia gukinjuraga tondu thigari tiiraraga gwakwa ngitengera kuyo sisi ngimwira kuna mtu alikuja usiku nikupotea alipotea yule ulitutuma akaletwe makiuga that is a finished story tulikuja na tukamtengenezea file kwa sababu kunasemekana si mara yake ya kwanza na ni gutharia ratharia ringi riri yake rina turona ni muthitange na malicious damage na kuthutha ekirima athire na atwiro na ekirima ngihumuka riu ndainuka ndaikara ni kuhoya ringi twainuka ri riu turio mugundo uyu ri muthigari uria jirani yakwa ri njugire ho haria mbere ni CID cia Nairobi cina mugundo uria wi mbere ya gwakwa ri ngui cia kuu ri ni iria cia thigari magui maria reject anga ni mwaguraga ni ngui nene itarakurira nimba muthenya irugamite hau mbembe-ini ni yumire mucii ngui cima iganitesa tondu ithie kuri mai ndwi umagara ni uria urariguria ngikuria igukuria kunini hatari mundu jirani ngeja ningi kwira ciana tutaombea baba arudi home wacha tu akuja hata kama akiniliomba wacha nikwambie the day alikuja akinyo oguo ri anyitagira haha akaikara naikara pio naikarire ihinda ndingeririkana no naikarire ihinda inene anyitanagia akanjikania akijiraga si wende ukaolewe na baba yangu ucio mucokete ati kundwaraga borithi nake ri ni akinitesa biu maita maingi ni maria ahuraga mwana munini ona tiga kuria njugaga kana kahuraga karingika yani Ngai gakagwa hau gahana twana twaku yani gicamura riria gugacamura ri akinginyira ri kana goka in between uguo kana uguo ni ahuranaga bara njuru kundu anjoyagira riu ndarahura na moko
mushushu wina mahiga ma handicos oyaga kihiga guo ine turariginyukania atiriri woi ndani ndukanguthe woi ndukanguthe riu nginya ndirauga atiriri mandukanguthe to ni ngwendete koro ndikwendete ona ingiorire tene tondu ona ndamenyire tene ni ungiuri wanjuraga Ngai na nona ndire ndoimagara guku uthia no kangora akareke ihiga akimesi maita maingi uguo ni ingiakuire riu ri hindi uriria ndonire murango ni twacoka na stiri ni tarenda riu ni athinjera na ni ahingururiruo ni oka ndi kuu ri ngiuria kiuria twina kiugo tukiaria ngimwira atiriri riu to no endire indo gugithira ri ati riko riakwa ni mahiga njiganiriire tuikarire ri nyumba muci mugima ni wathirire ona ciana ni murango wa mbao ndeketie niguo irathugumira cigakomera ngimwira ngienje kwira atiriri mundu uyu na ti my brother na ti my son ri niki na ti mwana wakwa niki njikaga guku no ngurathie ku bia riu ndire hoteli ni ndahinga kila kindu gutire ngorathi tauni-ini ku ni ndire ndeciria ngikombora nyumba muthenya uria ndorire ni baithikiri ndethire ngiingiria nguo ikunia ngiikia icembe rimwe ngiikia kasuku ngiikia gathani tuindu turia twatigarite compound mundu ucio ngimwira thii undekerie itura riu njikaraga handu bara-ini na ngimwira God is a faithful God ndekureka ihutio ni mundu nio ndirora guku ni kwenda tia ciana ciana ri wakua ciana twana ni ndirawete riria ndiambirie gwiciria anga ni ngurari ni ndiratutengeririe kuri nyina ndiramwira atiriri tondu ni endaga magathie magaikara gwake thiku 3-4 ri ndiratutwarire tari uria weekend mwana ciana ithiaga no ni plan yakwa iranjira ngura ndige ciana kwi nyina ndona ndicicokera ihenya riria ndahanyukire muthenya ucio turi onake kuu ri agithithia na kuu bara ndirenda gukwira tondu ni endetie piu nginya riu mariri gutiri yani gutiri kindu gwatigarite no ora na gabaithikiri wa thiko kwambia maisha ko ona kamurigo ri baithikiri ni anyendirie endie baithikiri igiri ya muthemba wa Avon na kamountainer ciakwa riu ndikorago baithikiri ya ngugwetaga gutiri muthenya uyu ndirora ri mundu ucio wa baithikiri ndamwirire thii undekerie itura fulani njuke njethe nyumba ndonye itura riria ndekeirie riu njikaraga arekia murigo bara-ini ni mandu ahutirio ni mundu na guti mundu eciririe kimurigo giki ni giake ngioka ngiona icembe ririo thiini kasuku thani na thaburia no muthe thaburia to yari muthemba mwega irio gwakwa riria ndoire indo icio he kaundu practically ndekire ngiuga indo ici ndoima nacio gwake no ngute kindu kingi kiuma hau ta thani ndacikeirie karugiri ga kuria ndakomborire ri ndacikirie ikigwa plot itari njake mukira uria ngitigwo itari kindu kasunyitire ni ukuire tuindo tu ni ngiuga maindo mau magwake ri kindu kiu kihana gia gwake ri mimi sitaki riu ni Ngai ndajia kwira atiriri na tondoka Ngai ri reke ngamenyithagia andu no uka gucera guku na ni uceraga uria waheaga Israeli tuigua ati ni ungiokirio mahe irio ri ndikire jangwani no rehaga kindu we riria ndaciteire thabari yakwa na Ngai anjiririe hau tondu niguo mutumia mwe njirani anjiririe atiriri haria he kanithai no thie ukahonoke kuu kana tondu rona ukiraga guku wina ni ta muri ahutu na ciana ici pastor ya no ahoe mwanji ciana kawagirire ningi watiga kwa mama nigetha ciana ndacitiga na nie ni ndoka ndakombora nyumba ni twaruga hau na ndanjia kuikaria kiumia-ini kimwe ri ndarota kiroto ati kwi mwana wakwa wakahiura hurwo ni ng'ombe ngeciria to kwi ng'ombe cia ngirindi kuria ri kai hihi kwi ng'ombe karatonya thiini gagathi gakahurwo ngikiuga ni nguthie ngone kiumia kiu guthie tu ati ndathi kuona ciana ari ona ndihairwo giti nderirwo atiriri sikwenye umeenda nika umeolewa oya ciana icio twarire muthuri ucio rakuhikirie ndarikana uria moi ngoragwo na thina na ni mauga ati nika nimeolewa ri twana ndanjiriire kuririra geti-ini yao ngithie na twana ngiriraga nginya nyumba-ini yo nyumba iyo nguire ciari ciakwa ri to gutire mirengeti ri ndara cia thugumeirwo iria ciothe ciari cia gitio igithukanga nginya thimiti ikiamba ikiira tondu ari hakerangi tondu ri gitanda gutire kindu ciana ici within that mweri ri wari wa July ri ciana itiari thukuru tondu tuora ri itirathire thukuru haria mweri wa August wothe ri reke tuhutire nyumba iyo tukihuta nginya murari aki gutire kindu we ni guthaka mwana umaga nja agatuguga uguo mwana thugumaga maita tatu endi tondu anga mwiri uririzaga mai kungiko mwiri nduraheo irio twahanaga ta tu fastite undu andu othe maroranaga makorania uyu mama anafastisha watoto nini ni riu ri ngigia na riciria ngiuga atiriri kenjethere twana thukuru no kondire mundu ndirona wa kuhe kibarua kana wa kuhe kindu ngeikuruka na bara ngikora thukuru imwe
iria irathomire iyo niyo mwarimu ndamukorire ngimwira atiriri no ndeithie ciana cioke thukuru akijira iraumite ku ngimwira akijira utakiri na uniform nduri transfer ngimwira atiriri ona ndiracokera transfer koguo akorwo ni uranjoera ciana njoera tu no ni ndiracokera indo icio wagweta tondu kuria ndingithi ndikoragwo akindora akijira tutingioya nie ngiuma nja njikarite uguo ngirira akiona ngiina mogu maithori makiuma akijira kuja akijira thiure he ciana icio ni tugucigurira nguo twana twi kuria nyumba akijurio niki kiratuma unjire ndiciteithie ni handu hogethe andu maguteithie ngimwira ni riri twana turia ni turahuta muno twi kuria mucii muthenya no ni ngwenda tuikarage thukuru tuka waste mathaa thukuru ngakorwo ndona kana nyonire kindu handu hatutindage ngitini tugicunthiriria kahe kindu ndiroka na kio reke ciihithe thukuru riu ri akijira ni tugucigurira nguo nake Ngai tondu nionete struggle iria nakona nie ni maundu mangorire tini mwene maundu mau ri he undu apripete muthenya ucio ndeherire muhunjia wa kanitha wa Anglican agioka akiuga guku no gukorwo kwina ciana irenda uteithio ndeithie arimu manjiraga hindio ndaumire niguo muhunjia ucio ugire uguo koguo nie ndetereirwo nginya ngacoka ngigicoka wiki iri ingi riria ndacokire niguo ndatwarirwo kanitha-ini wa Anglican ona matiandekire njoke gwakwa nderirwo leo tu bia ikiyirwo nguo igioka igithio ikigurwo nduka ya Shout Fitters niguo ndonaga nikuo magurire na ngitwarwo kanitha-ini ngikora komite yothe ni huranire thimu maiyurite ku marenda kunyona ndoka ri makijuria ciuria makijuria munalalia nini ngimera ni ri tutire na kindu no nie no ciana gwethagira thukuru makijira nacio mbeca ici nicio tukubangite iheo mundu na ni itigarire cike na mbeca ici nicio tucokire twarikia gukigura uniform na itigarire ino niyo shopping ya irio iria tugurire thabari itu ya kuheo ni Ngai irio yanjiririe kanitha kwa Anglican ndona na muthuri umwakirwo uende na yeye ujue nyumba yake umenye tu gwake tugithina muthuri mukuru uhetwo nyumba ku kanitha-ini twathia kimenya gwakwa ri nie kuma muthenya uria amenyire gwakwa ri rucio thaa 5 kana gakwa utuku ria tuonire Ngai na tuheire thukuru na uniform na irio ngikera atiri gakuru tupige magoti tumwambie Mungu atusaidie na kitanda twahoya muthuri uria wa kanitha-ini nie rucio thaa 5 twanana ni tuthire thukuru ndamuonire na kimatirithi ya mbere yoimire ku Anglican ngithie ngianjagiriria gwetha twira uguo twakurima hana haria o kuria ndaingira mwene akanjira na kuria gwakwa kwa ngukuri kwina gitanda no wende gwakwa kwageire itanda uguo Ngai akenjia gutuhe kila kindu nginya ndiro ndathiaga kundu ngerwo na kuria ri gwikina na kina kiu ri no wende ngamenya ni Ngai uronganiriria indo nyumba ikigia indo njitaga cia squad ya mbere riu indo icio cia ni mundu kunogetio nikio ndona Joni wakwa githie wanu ri nake ri ni nditi ngiriwo gwika atia na ndiramahingira nyumba nigetha njurure itura-ini uguo nyoneka ku mundu ngijira ndakiri muthaka uthaka tu atufia na wa wairetu kwa ku mundu ngijira nime kana hure nguo Joni wakwa mwarimu mwakinjira atiriri ciana icio ndiraiguirio hingagira nyumba ri na itiri na gathina ri sinikupelekea shule mimi nimeshafungua mahali shule ciana ciakwa ciathomithirio iheagwo uniform na irio per day ndirareherwo o ikome tu mucii cigithoma ikirikia cieri boys cikwa pamoja ikirikia nathari kuingiririo tu cukuru o iri ari nene ri gugiuka andu mokire irio ya gwitu makio ni ukumatwarite he cukuru ukumatwarite ari anene okay riu ici ni boys ara mauma tuiritu cukuru riu aya maingira ri tondu Ngai ni anjiriria ta ku visit itura riu ni undu wakwa ri nikuo kuimire sponsors mokire athungu America magiuka through andu metagwo child care Kenya magiuka kuria gugituika ciana ni hindi me musimu wa kuoya koguo mokire kanitha-ini wa Deliverance wi hakuhi na gwakwa makiuga marenda ciana miaka iria yendagwo ciana ciakwa nicio ciagwiriire theini wa andu aria othe mari ku twana tu no tumomire na tu tondu turia moririe no tu twagwiriire tu qualifications tu riu Ngai akianjiriria kunyonia tha na kunyonia ni na kusikiza ni magithoma na matoro boarding na mathomera macukuru nginya marikia riu college ndurariha onaki ndirihitio naki ithuĩ ona indo iria ciatumia iguragwo ta padi I never bought nginya umuthi Ngai ya supply ya yothe ya Kenya sponsor yothe renda guthie guteithia yatumagwo cukuru yo ciana ciakwa yokaga cukuru yo ya ciana ciakwa twateithio guo nginya ma uniform mangĩ gũgatuĩka kwĩna angĩ marokire atĩ nĩ uniform arenda kũhe ciana ciakwa cia mang'ire iraheo
Na nijugaga rimwe kairitu gakwa gakijuria kiuria gakijuria atiriri, Mungu tu anatupeaga chakula, vitu zile unaomba, hakupeangi cash money, lakini ona rangi wa iratu ni aremetwo ni gutuhe. Daratuhe ngikaringa coffee ngikera atiriri, unaongea hivyo ati rangi no guraremwo ni gutuhe. The following day Ngai ararite haririria andu a Kiwi, na kaundu karia manjirie nginya umuthi no mekaga kurogota mikebe ya Kiwi, magoka mathukuru makauga ciana irehe mikebe ni marenda, no rio gukure na mingi mamuhe zawadi, ona matiri maraheana. Mwana wakwa niwe uraire mikebe mingi, mwana wakwa ni arehi twarire mikebe mingi itari yaheanirwo zawadi, iratwika ni hindi kuheanirwo. Mokire na rangi na makiuga kwina iratu ikubrasho na cia brasho, uri okubrashi kuri tukuhe rangi kuri tukuhe ngufia na t-shirt. Mundu ucio we mwene muiritu akwa njiraga uyu ndirahurire coffee niwe worotirwo, na akaitwa akaja akaambiwa brush hii kiatu ndakupa zawadi, na kahika gigagitwo we aheirwo rangi ria ndiramuhureire coffee nicio Ngai arehire andu acio marehe gwitu. Nitume hau ni kuri na kindu kingi nie ndirona wira wa gutuhe irio. Ngai atuheaga irio no nginya umuthi uyu o hwaini ati ule ndera twana tutu tuombe. Taru mirigeti ndatwirire tuombe juu tunapata vitanda na tuko na mattress, lakini vitu za kujifunikia hakuna. Vitu za kujifunikia zilikuwa kijaketi giothe kiritu kungekira mwana meri. Oko ni kanaga kairetu inyatha ici andu marahena kuu ati ciana ciaku no ithikagerie gwikira cia manyatha ma cukuru cia primary ndathiaga ngekira kairetu igiri o guku mwiri ndukanyite heho. Tulikuwa tunavaa manguo kama blanketi, na gutiri mundu wa family uyu guo nginya umuthi, na gutiri mundu wa itura wo uyu guo andu no gunyana maranyona. Twekiraga uguo nigetha heho ri he handu turokira thaa kenda twaigua heho na tutiria honu wega, tugekora tukiaria ngaigua kana gakiuga uyu ana ni sukuma ngamenya othe ni mokira tuguikara uguo oni. Riu ngajia kuhoya riu ri muringeti nigetha yuke miringeti ri ngira kairitu atiriri ukai tuhoere miringeti. Riria haya ngikona kanyitete ka Bible ni karamenya riu guthoma kana gathiri, ngiona ka Bible ini gacorereria atiriri, oh God hear my cry I'm a poor heck kiugo ta kiu Samson ni kiugaga uguo. Haria gaguikarite ngiona gathiururukiria kaundu kau ngihutio tu ngikera sikuje tuombe Mungu atusaidie blanketi. Riria gokire ri tukaombea blanketi sisi na huyo mtoto, ngikera tupige tu magoti tushikane mikono, Mungu atasikia. Si tumeishi tukiombea kama ni shule na kunafanyika kitu tunakubaliwa, wacha sasa tuombe blanketi. Hwayo cio twahoyaga ri Ngai ararire ahaririirie mutumia muikamba wina nduka ya maduvi na mirigiti. Mutumia ucio atumirio ngiakiuga atiriri, yule mama namuona area hii ni mugeni, ni ndiramwenda na mumwambie anione kabla ya kesho saa 3 nataka kwenda Nairobi. Mani ndathi gwake na niturahoire hwai anyonirie akenjira hii ni duka iko na vitu vingi, lakini kuna blanketi na kuanga na kashimo watu hawaitaki kununua, ndirenda nguhe indo icio. Aheire maindo meru hindi wa kiheri nigetha tuhoere mirigiti na kairetu gakari. Kuna mwenye ploti alikuwa amekuja oka mwene broti ajirire atiriri, broti ino yothe makuo mayanga mwikira mugikoma mwanikari iranunga mathugumo kwagia riwa waingira oguo ri kwina kihera. Ndakwira atiriri wethe broti iri ritwaraga nguo ici ugathi kwanika kuo kaira hwaini. Ngimuria riu ku no ngijitikiria mena kiatika muhiki warugamaga uguo akahinga maitho uguo igua ni nguingatwo. Macokeirie atiriri guku murona matangari maya ari Ngai eno hoti wa kuhe mirigiti tutanika vitu vipi hapa. Ona nyumba no rihaga kuria haya riu tira ikwira ni ndagiukire na nyumba ndireuga haria ndarihire. Nyumba ungiamba ngiikare tari mundu urariha. Muthuri ucio akimena pio mwene nyumba icio aumaga girigiri kumena kuria menete kwari atiriri, ona makijuka mena kihateka marera na atiriri ati uyu atura mahoya ini akikimbia duka akitoka anakuja anapiga magoti ati anaomba na vile anaomba hivi hatuoni kitu juu angekuwa na pesa ya nyumba. Riu mistake ira ndekire nigetha Ngai akarehe mundu akuriha nyumba ri nikaandika kabarua kadogo. Riu ni ndahonoka, ni ndirathire kanitha ndirahonoka ngiciria atiriri thie prayer center iku gumo muno itagwo Mizipa. Ngiciria reke thie Mizipa ngahoe Ngai nari ahe mbeca cia nyumba to ni ndigitwo kuria ikuma. Siku yenye nilikuwa niondoke nikaandika kabarua kadogo nikaachia mtoto wangu ngimwira atiriri karatathi gakari muthuri wa nyumba ndirona ni okire akikuja kwa mrongo kugonga usimuongereshe lakini umpatie.
riria nengerirwo karatathi kau akiona njugite atiriri nimeenda Prayer Mountain kusihi Mungu alete pesa za kulipa nyumba. Muthuri ona karatathi kau alikuanga mtu amesoma sana, alikuwa na kizungu mzuri pale, alikuwa anafanya kazi na Kuruhai. Akonire akiyariria hau na agithia gigeka photocopy gakiigirirwo we akiandika irua inene na gaka gakwa agithia gikithia photocopy. Marua maya ndatiga ri miraini ya mori alikuwa amejibu kila kamstari hapa chini. Riu akirehirwo inene njoke nengerwo. Riria ngacoka nengerwo. Ario ku akinjeterera. Nikaenda maombi nikarara na mchana wote nikashinda nikilia pale kwa kichaka. Ngiririra Ngai ngimwiraga ndeithia tu Ngai. Kuria ndirari ni kurari na kindu. No riu nie nyumirite. Marua maya kana marauga atia? Marauga atiriri marua maya riu ndirenda ngurehe uria ndahoya na kuria no marua ndareherwo murango-ini. Ndarara ngihoya nderaga Ngai atiriri tandora tu Ngai guku thi ndugamite ta muti wa bendera wi handu kirima iguru utari na mwene tondu utigagwo hau bendera igabutha na igathi na ruhuho no riu ndugamite ta muti wa bendera. Riu ri ndeithia tu Ngai thaa 10 ri ngiona atiriri ciana iria ireke reke njoke na mucii tuthate turia ndirahithite tigitiri ngihoya ica matatu yarihagia goro gukira uguo no ni manjitikagiria. Riria ndokire mucii ngikinya ri ngikora muthuri ndacokete girigiri radio ni raria kuria gwake ya Gikuyu tondu ahingaga gutiga. Ngikinya tu uguo mukiateka ri agiuka murango-ini ahingagira maitho uguo akinengereria irua. Ndari oyo uguo ri ngiona kamarwa tondu turia ndiraugite ri tucabitwo haha na haha iguru he no ndu aranjuria anjirite atiriri anga Psalms iri kuyugite ona nona no iroiga atiriri mundu okire athi akarute wira marwa mau makanjuria atiriri apart from kiria Ngai aheire Israeli ri who are you Ngai akurathime na kindu Mungu apeanagi kitu weta tafuta kazi ya kufanya tiga kwiyugithia urathi mahoya Ngai akuhe Ngai ndari kindu aheanaga ni Israeli aheaga hindi yo githoma oguo maithori na ndaire na gukungirira ri ngikoya karatathi kau ndugamite hau nyumba hindi yo nyumba ina ki ningihea hetwo indo ngioya uguo karatathi kau tawa gutiari thitima tawa bari gacuba ka maguta ngioya uguo iratathi riu ngira Ngai atiriri nie Ngai ndiui muno Biblia no hahorerwo atiriri ati nduheanaga kindu tiga uria waheire Israeli na rikorwo Ngai wandirikana tu oke undeithie na njira ri ukundeithia irua riu rikinderia wiki nyima nginya ngiri kunja wega riratura gwakwa kibagini na ni nguri etha ndi haria rithiite ni riratuire riria ndaririre ri makinjigua ngirira Ngai utuku ucio mathekaga mitheko iria kwingaurira nake Ngai ni undu riu ni ta anyingiritie handu ha kundungatira yani kaundu gothe ndina bata nako ni ararehe solution iri akirara kihaririria muthungu ucio kire prayer center opposite prayer center ria ndirariri kwi Bible school hau utana kinya haria prayer center Bible school iyo ri athungu aria meko ri muthungu uyu ni okire gucerera athamira Kenya ati nigetha tuike mwalimu wa high school kou ni kuokiria kiuria atiriri ati kana no nyone mundu ngihotithia kwaria githungu inyui Kenyans mwaragia uguo mwaragia tondu yari muthungu wa kuma Korea ni uri githungu giki ni mundu ria nguona ri akorwe mundu rahota kwaria na ni tuguthoma muiritu wari secretary igire ndandere ya haitu tonyona Bible yayo igitua kwaria iraria na githungu niye ntamuita juu sijui kama amesoma ama nini anaongea Kiingereza ndari na githungu kingi muno hindi yo na mathina ma nogu Biblia yakwa ndathomaga na ngumiaria na githungu o hindi yo ri muthungu mutumia uri akiugira ku prayer center atiriri angikorwo Ngai niwe ukoragwo na mudada uyu wiraga andu ati Mungu alifanya ri akoni we wiko uri mudada ucio murehe tucamanie araugire na ku Yothi ya kanitha no wahorokire ndiracoka haria hinya wa mahoya ri urauma ku hinya wa mahoya wathi atiriri o haria ri ndi nyumba tari kindu ri jirani anjia kunjira atiriri umothi kanitha uyu wa Pius Muiru urokire haha na kanitha uri ari ndurenda uremi koguo ko wina uremi ndugathie no ni ndirona we no muiguane na pastor uria ukite ha ria ndathire ri pastor cugire atiriri niona Ngai aranjirire nyume kuria ndirari njuke tondu aranjirie ni kundehera mundu na riria ukire warugama njari anjirire uma ucio mundu rangwiraga hindi o kanitha ona wina andu mokite no mundu uri eritwo ndari akinya koguo anyona ri he maundu ahoeire akidigithukania na maundu hi mahana nona na akianjiriria riu tondu ena hoti muingi wa Ngai ri uri atabiri no guo kurathi ahoera ndoimagara na kuuri muraigwo kuhe indo cianyu
riu muthungu ni agiuka ndio kanitha riu kwanja riu ndirahoya hindi ru mwaki wingihite ndirarara ndugamite kundu nginya Ngai andindikaga ndiurire ndarega kuhoya utuku ri ndakoma ndakorwo ni nogete ni kurura ri ndiurire ndaiguaga kwi mundu wandindika ngaigua ndiroima urire na maru uguo na nguma njugite Mungu ni nakushukuru ngajia kuhoya kuhoya guku koimanaga naki ningi orurire barabara ri ndakoraga Ngai anjetereire nyumba yani ndekoraga ndakuhiriria gwakwa ri ngauga Ngai ni ndacoka ngaigua anjetereire nyumba ndiure ingikwira but ni ndahicagi ameningojea kwa nyumba nitukiume hau ciana ni ciagithii uguo ciathii uguo riu ni cirukuru irio ri ni twakiingira mbitikaini ya muthungu ni ajoya irio ni tukoretwo tukiheo na muthungu ajoya atia secretary augeire kuria Bible school atiriri agikorwo ndande yo yugaga ati Ngai ni umiheire kina ni weri ona riu ri muthungu uyu ni ngwenda kuneana ndande yo kwi muthungu uyu koguo undehere kuria gwitu broti na ni hanene nie ta makaderutirio gwakwa ngiuga atiriri muda ndongi wahete cukari wa supermarket ri mweri kenga mugeithio muthi kumbe uri ikaraga ku ndiraugo uyu ugire Ngai andehe ndaingiririo uguo akiuga mbu akijira ni ndetikia fiu ndetoirio tuhea cia Ngai ni Ngai wi hamwe nawe ndimwiriria kurehe na nie ndiwe gwaku na guku wiriga tene muno akijira ruci ni wiharirie tu nitakupeleka kwa mzungu tugigithie handu hari cukuru yetagwo St Columbus hau niho tuoririria muthungu hana mu Chinese ri Oshimani wahingurire ngeti uguo ri o uyu twina akiuga alikuwa na ile gari kwake ni wapitukirwo ni wi gorofa thi wake ni uhindi muthungu ni ndakinyitithanio nake na muthungu ni hari gibindi kiria wehe cugwa anjirire every 2 hours mathaa meri ni ndikurihaga 150 na tondu muthenya wina mathaa maingiri uguo aramithi ni ndakoragwo ndina mbeca ila cover mathiri maya ma nyumba ma tene ri nguriha mweri umwe wiki iria ngi mweri umwe uguo kibindi kia kuriha nyumba mathiri ugithira haria wathirire niho muthungu anyumagaririe na mechanic wake ona ndoi ni Ngai ura control makinginyia haria hakwa faraini ramini ngirwa atiriri nginyo iratathiria ngiri ngirwa atiriri Lydia the contract is over muthungu tukiumano ngiuka ngitukanirwo ngiuga ndiraugaga riu tukonja kuri irio njega tondu ni turarihire mathire marathira na Ngai ni wonia nginya uyu landlord ni ukaga uria wanyandikiire marwa di prayer center ati ni juange hakuna kitu Mungu anapeananga umeshajitokeza na umelipa maneno yake tukiume hau ndi kanitha ri mugambo kinjira atiriri ambiriria guthie ranchawa riu handu agwetagirira Sunday kanitha gwitu ri uyu wa Pius Muiru ri ngiaririo atiriri thia kanitha wa Kingdom Seeker ukahoya muthenya mugambo wanjira uguo ndi gwakwa nyina miririo uguo ngiakia kamwaki muthenya umwe na ngiuga na ningathi kanitha ucio Ngai aria kuthie ndanjiriria kufuatirira kidogo ri mutumia umwe agiuka akinjira Ngai araheire kiroto ngimuria giake akinjira ni wa mbere ndi ndagitari wa medical na Ngai aranjirire ngurihagire nyumba na nibi ukanjira ndigane nawe riria kanjira ngimwira atiriri o hau ri tondu kanitha ndwari na andu ndatigagwo ngirira Ngai ku andu mainuka niguo ndamurire ntugicokie ngatho tondu wa Ngai gukwira gwa akinjira ndirerirwo ngakuikira shopping na ngakurihira nyumba in short mutumia ucio ni anjiririe kundihira nyumba miaka iyo ya 2 something nginya ranginyithia 2011 National Landlord nyumba ikirihwo nginya kibidika tondu arane ngiri 3 ngibidika nyume area ya landlord Siguru ngithie nyumba ina thitima nyumba itari ciaikarwo ni andu ndathire apartment njeru nyumba iria yetikirire kuoneka ndetha nyumba bia ni aneire anjiriwa ndigugubuata ikumenya kana uroya nyumba ka nduroya nyumba iria yonekire ndaingirie nyumba njeru itarikarite mundu rugendo rwakwa rwa nyumba ndakenire muno ni Ngai ndagia thitima ni ndirahoya riu ona TV no njethe nyonage ngianjiriria kuhoya riu properly na ngithiaga rancha wona ndirathi maguru itari fair nigetha ngakiaririe Ngai uyu uragika Ngai uyu uratuma na ihenya u ndi kuu ri bado ni ani sababu ni ani shangazaga kumakia tondu nginya nguo ingeciririe ono muthio ingeciririe ati na nguo citu ni twekekirite ici ciguku no gukumira na mundu murigo wa nguo nekuga atiriri ngukomete gwakwa uguo ndaheo kioneki ndigugwetha ngugwethaga na niwamenyekana na ura ndakuonire kioneki-ini niguo uhana koguo niwe na ngora ni undu uria ndina wingi wa Ngai ri akaona ni gwakwa gutumitwo koguo life yo ya nyumba irio irarehwo muthenya gutiri kindu kiega Ngai atuimire ciana ciakwa na ciarurite thura nginya umuthi ona tutingihadithanio nacio ngimona no wicirie ici ciana maica ni ungi ngora twina ori
no ambio mistake uliguka ni andu matigirwo mfanyikazi na ni ciana ciakwa riri uria Ngai amahete kumo hau Ngai ndamatigire nginya umuthi ni amatugire wega yani nginya acio korwo ni kuria nguhikite mone God is still at work. Baba ni amethaga Dana metha in-laws yaku ri ndiracokire kwao nigetha rugano ruru tukithio na mbere ndiracokire kwao muthenya ungi ni undu wa bara iria mundu ucio njiguaga nacio na ciari ri irumiria rumagwo ri ni ndirathire gwika undu wakwa wa kwiohorithania nao ndiroiga thie nigetha hoe muhera kwa niaba ya ciana ciakwa kuri ithe ori we muoyo nigetha irumiria mundu uyu arumagwo ri itikanafuate ciana ciakwa na ndathie ri ni aretekirire igongona riu na turaruta nginya sadaka kuri we nigetha mundu uyu ni ndiramwirire mbere ya family members both sides ni marokite ndiramero uyu angigeka undu ungi anjigue wega ciana ici ciakwa itikunyitwo ni kirumi giake tondu ithe ni aroire igongona riu na aratuhoera guturathima na ciana agiturathima tugituria maruwe mwenyewe akiuga ni aturathima na akihoera thonda agitukundia ithuothe akiuga ndamurathima gutiri undu ukoima guku mume thutha ithuĩ turerekithanirie nao miaka yothe uguo na niĩ ndiragithire thogora wa nginya irio iria carirwo kũu rĩ nĩ ndahuthĩkire tondu igongona nĩ ngũthiaga kũhoya mũhera rĩu ĩyo no njĩra ĩngĩ ya mũndũ ngĩũragiĩka noguo na ciana ciake na andũ ao ĩyo no njĩra ĩngĩ njugaga kuma hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai atwĩkĩire maũndũ maingĩ mũno kuga mĩario ĩrĩa hihi iratũhĩngĩcaga na ciana ciakwa rĩ imekwisha pigwo marufuku nĩ ũndũ wa ithe gũtũrathima aciari ingĩ matimenyaga ũguo ati ũguo rĩu mũthuri waku ena maũndũ ekĩte ũguo gwa ciari ake rĩ thaa ici no ko nginya ciana ciaku ũrapamba noguo nginya ũgĩcithomithia ũrang'ang'ana kũng'ang'ana ndũramenya ũrang'ang'ana tondu gwĩ ciugo ona ithe ũrĩa arĩ o muoyo iraria gũkũ gwaku ni vizuri kujiomba msamaha na gũthiĩ kũhũthĩra hekima tondu Ngai uigaga ni endete hekima riria ndathirira muciari ucio ndekera tunafunguliwa na Ngai akaigua riu ri ciana ni iragithomire na kurakinya handu riria meguku marenda guthima colleges ri kuratuika riu ri mbeca ici ni uraigua ndirutagira kuhoya nigetha Ngai eke kaundu gutiri muthithu ndinaguo wa mbeca njigite handu ni wira o muthenya gwita Ngai tupatie hii gwita Ngai lipa hapa gwita Ngai kuna safari inaendwa na kuna pesa zimeitishwa wewe Mungu tusaidie o hwaini no nginya rehe kiu tugire kiu ndimuhoire riu ri ndirakinya handu ni undu wa gukorwo kuria kanitha-ini ni maraigua ciiko iria Ngai areka na makaiguaga seriously ona twathi kundu ri aciari angi twinao a kanitha-ini ri mathi mona ati ciana ciakwa nicio iraheo zawadi ri story kaingiha muno magakorwo ngoro ciao itiĩtĩkĩtie Ngai muno matirona nginya tarĩ Ngai ureka maundu mau tondu wa waganu uria riu wĩkuo nginya bũrũri-inĩ witũ ri gugakorwo andu aingĩ riu ni undu wa gukorwo Ngai ndaratwarana nao ri mareciria kira handu Ngai ndaratwarana namo riu ri makianjia kunjukirira bara ya kanitha nayo ni yaneneha muno tondu andu maraikara kuguo ngaigua makirana ati na dada eno ndiendaga ngoro yayo inyitane na cito na ni na kuu thĩinĩ ndaigua makiuga ũguo ngauga atiriri ngoro ici cina njuko ni ndiracirikiana Ngai atinie guka gwakwa tondu wona ndacirikiana nao nilijua kuri maundu Ngai ekurugamia ũguo ni ndĩtũrĩtie na maisha makwa nigetha uria ndaira Ngai anjikire ri ageka nginya hujia maana oka kunjuria ni ombi gani hilo uliloliomba ndio Mungu akasikia akaitika ngamera wa mbere nginya mbeca iria nini ironeka gwakwa na twanga fungura 10 mbia icio ngacikarira thi ngatara onoko niwe uheire 50 gakumi ithano icio ka 5 ka taithi kabagatinda igoti-ini haria getereire mwenzake nigetha itwarwo kwa Ngai nikafanya hivyo nginya riu kanitha gakiona tari wana ndinaguo ni tubia tunini turandiraikia na nie ndiraikia kwa uwezo nilio nao rimwe riria ndaikirie ciringi 3 ciringi icio 3 ndacukirwo andu othe magitinda story-ini ciakwa nginya ndoka muhunjia rugamite mbere ni mimi tu ananiongererea arauga huyo mtu igwera ratabiri huyo mtu hata anafaa kwake kusiwe chakula milele tondu marona tari kumathakia na nie ni 30 bob iria ndari nacio irio ciothe Ngai ni aheana gwakwa no gutiakoragwo kindu kiretwo mbeca tondu Ngai ni arona bia hindi ciothe angihe mundu niguo mundu umaga kwa Ngai koguo ni undu uria Ngai arathia githondekaga ri ndangietikirire kurekereria mafia tondu kuri undu areka nani ngoro-ini kuri undu areka no ni aranjigua na ageka ndeiri uria ndiramuhoya so wakaniongea kwa ajili ya 3 bob undu uria umakagia pastor no twaragia nakio na riu aliniambia gwake guokire nyumba yake kinyitwo ikiinainio utuku umwe ati haria komete akiramuka dirisha ino ni gutugwira
atua gukira ati dirisha ni kumagwira ri akirwo neni Ngai ndoka riu ti gutumana kwa roho auga gociari Ngai mwenyewe tondu ati nyumba yo ndainainaga tuhu ati igwikana gaterenda kumunyuka thi akirwo nimekuja kukuonya wina ng'ondu itagwo Lydia kanitha-ini waku kondohi erirwo kondohi muiachane nderirwo maundu maingi erirwo kondohi muiachane na hata ndiriganagirwo rigaga augaga ati erirwo na hazina yake mbingu inaijua koguo pastor acokire ringi gukoiga ati ndandeno irekira ciringi 2 niki no igwa ciugo icio na Ngai akenjirie kunjerera na maundu maingi nigetha ngarugama nga testify makaigua bado anakuja riu ogo kupirika-ini cia kanitha ri pastor riria tutigire ucio ri ngikijoin kanitha ungi we tono nginya ugithi kanitha ucio naguo midada iria iku yothe ni ra drive ngari no maguko gwa ciringi 3 tai no ona reke uhameko ona ni athie ni atiga kanitha na ikuna ni ahinga kanitha okay kanitha uria ndakiugire ni ngujoin ri ngikora ni kwina Ngai wega piu piu maratwarithia ngari nene no riu nie taga kondori kahana uguo ri nie neni ndina utheri no hana atiriri ni ugufiti ndigufiti tondu nie ndekiranagiria nguo teno ngekire ngitheini nigetha ndathi kuruta sadaka ri ndikoneke njekehete ni ndethete gikuo kingi ndirekira thiini nigetha ndarugama ngithi kuria mbere ri matikone uria ngihinjite ni mena mayu arafu maratwarana na ngurubu ni uramona ona matirenda ngeithi icio nyingi marugama nja wa kanitha matirenda maumoko ona ndaingiraga kanitha undura ndanotete dada iria irugamite uguo macari cikanjia gwetha gwa gutonya guku ite-ini ngageithio ni athuri atheri na makanyonia ha guikara no ndiakiri na kope ati kwi mahoya marahoera he handu mathiaga ati makahoya ati mahoya maya ngoragwo namo maratuma ciama iringwo mathirire ni ihoya after guikaranga ndikwao ru njikaikarite ukianjirie kuhoyagwo mahoya mangi mahitho-ini na pastor ngaramenya kana hihi ni aramenya dada ici kariganirwo atiriri Ngai uyu umaikirite maguta na kamarathima na indori niwe uyu mwene nie tondu ru hano kana ka Ngai ge guku no gatire na kindu makihuthika uru no ngamatiramenya either ni maramenya kana matiramenya uguo ni uru no uria marahuthika uru no guo kanitha wathiraga ukihinyiririkaga tondu kanitha guthiaga internationally ukiambiriria kuhana torathina yani uri uguthiaga mbere ri nie ngonaga no thutha gurathi na andu aingi kuu makarwara kaundu kaiguru rai na cancer nerakuire andu kuu kienje kugia na cases citari kuo mbere tondu waki maundu maria mareka mareciria Ngai hamwe nao na Ngai aranyuma thutha nie ndirarara kirima-ini na gukungirira nginya muthenya wa kiumia ndomaga mahoya ngoka kanitha rucini ndacungirira uguo ngaigua muhunjia akiyugithia na yule anararara hapo uchunge ni rohogani yako nae no rairo githaitha Ngai na nui mwiri uyu wikwao no ucungirire riu ringi inuka guinuka ngiriraga na magatuma kwanja ndainuka ngakona mahoya maingi muno tondu uria ndironera ukona ciothe yani ndarora uri ngahitwo ngakora gwina kaundu no Ngai ni akirehire muhunjia ucio no wambiririe kuga horo wa guthi murimo na ndui na riria tirie maguta anjitiririe ni ura kanitha ka geguku kahiuritie ri anjurie kana njura kanitha kaugaga ngiuga ndiui akinjira kanitha uyu tuirio gucambagia ni nduri uraingirana na andu aya ni urimirwo ni kuingirana na ona tuikarite mena irathi arafu we nduri na irathi icio arafu ni ndireigua kwina Ngai thiini wakwa ni ndiramumenyerera ona tondu wa gukorwo mena irathi riria ndina Ngai uguo ngaiguaga nginya itu ringi riratwarana nani uguo ri ni nditigagira ona kuma uguo thie kwitu ona kuma uguo thie kundu ngwenda ngauga reke ndige nigetha maintain presence yo ndiraigua riu nie ri ndina guoya wao haya nie ni ndirahota guturia maru kiumia ngaririra Ngai ndirungu wa giti andu othe marugamite ta mitiu makarakara na ndiramenya riu muhunjia giuka kimomora ndeto akiuga atiriri wanasemaga hivi na hivi ona uria makuhakite giko ri ndirakuona hana tore maima ng'ombe mahakagwo mundu no Ngai arandumire ngurathime na nguhoere akiaria maundu tondu mutungatiri wokire kuhunjia wokite agiuka akiuga ndirarutirwo America njuke makanitha meri kuria ndiroimire njuke makanitha meri Kenya no yo ni umwe niliambiwa nije nioshe kanisa na nibariki huyu dada riria kitirie maguta ndareheirwo akauga I'm asking the anointing oil ndareheirwo ndugwamita hau kagondu kahinju kagondu kena ng'aragu handu hamakene ng'ondu ino igitiririo maguta na ndirira hoya mundu onake inari giukire tao
matiarehire. Pastor okire na story tofauti, okire akiuga I can hear this from the Lord. Ate agikorwo ni akugeti Boaz ni irathimo icio ndenda kurathimo. No nginya edge connect na Naomi. Agiukama akiraria hau muhunjia akimwira and who is Naomi? Akimwira atiriri no yuri Ngai ucio randomiria kiwinda ndeno. God knows this woman. He is the one who commanded me to come here. Na ndirarihire ndege goro. Muhunjio kikarite okuthi woi maguta haria mariri akimenya haria kitaumana. Uria ndada twagire itiririo maguta na muhunjio ramuitiririe nake ni wa Ngai piu. Aya ndweli no matuninire kanitha arehire maguta kia nguvugo akinengera uyu akijira put your hands akijitiriria akijira muka wende something will start happening na ni magakumenya aya andu ati ni Ngai urandomite muhunjia tukiuma nuguo nie ngigithigi ikarathi kanitha wathukira riu marehinga maratinda kundu mahoya-ine ti irathimo icio ndarathimo na ciru guthukangia na nie ndimenye na ngaiguaga na mundu wa guthi kanitha ni wathira ngikeje guikara mucino maundu no marekwo kaundu gothe data birini karekwo mwana omwe itaingiritie thukuru ndi harakati-ine icio cia ndire kanitha bado Ngai ni ndamuhoya netika na ndathie thukuru ndera mwalimu he kanya ka mwana kuingira uyu niwe mwana munini he kanya tu aingire thukuru akijira ndingikuera. Nowadays there is no funds, yani mashukuru mothe ni maroya gia tuho diwethe thukuru kundu kungi na tondu ramurehe mucerereri akijuria no ngikuera mwana wikarite uguo ngimwira madam Joera tu akindegera akijira umuthiri thiuka kwina mucamanio ucio rira ndaukire ndarikia kurugamania ndiehoeire na bathi ya mwana ndameririo kiugo giki kimwe ndamerire sijui kwa nini nyinyi Mungu amewabariki mumeweza kuweka watoto wenyu shuleni na Ngai ndoragio kiuria anasemaga anafanyaga kile anachokitaka. Mimi mtoto wangu hajakuwa shuleni na ni njukire ndera mwalimu ajira giuke na ngeikarathi aciari othe makioya moko uguo makiwa mimi nitamulipia mwalimu ekoya guthiaga aciari moiga hapana katafute kwingine aciari gukioneka ria Ngai ahaririirie makiuga huyo mtoto ni pesa ngapi ciana yanagiririo nginya alimu haha kuwi na headmaster uyu ukunyingatagari muithiramu mwarutire gabeti ugu akiuga hiyo deni yote yenye imebaki nataka lipa mutumia muithiramu ngirihirwo mwana nani ndio ndia manengerire icio mbeca ndarogoterwo ni ndaneirwo na guoko ndaumiririo uguo makionaga ngeinuka na school fees iyo njuri ria guguthi ngeinuka nayo ngiuka the following day majetera dinari nirehirwo nini ndaneyo ciarogotwo ngineyo muithiramu na ni ari haciothe ndiakineyo ngatwara gwa secretary tukire horu-ini ya kiri ya mucamanio ya meeting ndathire nacio niki ndathire nacio nigetha ngere Ngai ni wega ngimera sio zenu rucio ndoka makijira hata tunajua hesabu ya pesa ulienda nayo na ni ngimera nilienda nazo lakini sio nyinyi mulitoa ni Mungu alifanya zipatikane no nginya ingirathire gucokia ngatho. Imagine ura mararire mahete ate nyinukite na bia cia gucangwo muingi-ini na ciuma cia thukuru na mwana akiingira ni tukiuma hau ru mwana akiingira thukuru ri kuragikinya ni ndorio ni mundu kani guthi Saudi Arabia ciara no irathoma nginya cingira high school imwe no bia kai kuri riu ici no nginya hoe nigetha bia icio kugie ngikiingira Saudi Arabia na njira nguhi haria kumo airport ri ciana watigana utana ciana nidashira atiriri huyu Mungu mwenye anakujanganikiwa hata ondoka ni ndiririo ndinacio mieri 3 ri ni njui ndathi tondu gutiri hago mundu mieri 3 ya mbere maugaga atiriri wambe makuoneka ni uramenya wira kana mbeca icio ucoki he mbeca maugaga ci maikarite nacio ucokio ndege ucokio ria guthie Saudi ri okatia rio katiriri nie ndiro ino thie ona ndie ndeciria na no ndiraigua radio-ini andu ni marakua nie muhunjia uri ari ni aria ungi wakere ni okana ni iga mama safari zake zitakuwa ni za ndege na ataenda kuhubiria na dini rogarute Saudi Arabia si Saudi Arabia ilitajwa kulikuwa ni kazi ya Mungu na magatariria in deep koguo nie ndage na mentality ya murimo o hau ri gwakwa nyumba muhunjia mweri ni kwari na 500 ndaigite tubesha tu ndirathie faroguo kana ngaheo ni mundu ngeigua ri uga ngiuga atiriri reke njuke thie 500 ndimunengere tondu na ciana ni irenda igiri kuingira form 1 na gutire bia ati no nginya hoe nigetha ciuke reke ngagitware sadaka eno Ngai eke uriekaga muhunjio cio irebia icio agiciga thi na akijira igirira guoko gwaku ngeigirira akihoya immediately niguo ndakeirwo ni mundu akijira atiriri gutire mundu gwaku ngithie mabururi mananja
ngira kairitu gakwa gakijuria ai niache shule niende hapana mutumia ucio na tugitigana na story yo twaikaikara giuka akinjira ndugiuke we uthie Saudi Arabia nyiri akinjira nguthire Lebanon ngigitikira tondu kwahuthirwo ritwa Lebanon na njigua ni kuri kanitha ngeciria mahoya ni nguthi na mbere na kuo mo Lebanon ndio kuri basaika kuri kumbe muthenya uria ni ndatwarirwo airport tondu ni shughuli ni gwekwo 1 2 3 nginya ndatuika ni gugithie airport ndakorire ti Lebanon ni Saudi Arabia Saudi Arabia ngithini ni ndatukite maguru in a way nginya shuka uria ndakomeire Saudi Arabia wariyagwo ni kuguru immediately ndui ndirathi okoni kanitha maguru guku guothe hati handu ngoretwo na mbia mithire iyo yakwa ya guthi town ni maguru mithire ya kurura itura-ini gwetha kabarua ni maguru na ona ndaka gibarua kindu kiria nyuma na bata nakio no gikurehwo ni Ngai hwai-ini kungigatuka ni gukumira mundu na kireho riu kithie ndathire ndi maguru makwa mathukite piu ndirikanaga riu ona iratu iria ndathire njikirite ri ndahitukaga andu ngona marora no agitiga wabanga ciana ndacibanga atiriri mujirani fulani na fulani mungikaigwa ni mugukua ni kuhutari morie irio ikumurie irio itoi kuma kana maheane na no gwicana ciekire cikirugamirirwo niyo gwethagirwo mutakura hii unga nimelipa mchukue hapa mwezi uishe na ni Ngai akindeithia ndiathire ngirwo mieri 3 niyo ngurihwo nayo ndakinya uguo ri ndahirwo mbeca cia wiki 2 cia thiku iria ndarutira nigetha nyanjie no agithire na agent agent yekuo guku Nairobi okay ndagithie ri maundu mari uria wandungire airport ni anyinukia ni anyina uria mahagiri othe muhagi wa mwisho ari nyina ario ta kungigwa roho-ini ni andega koguo nagiuka kuhagi uguo ngiuga Ngai uyu tondaigwa roho wake uria amoka mangenereire haundu anyira uguo ndiraigwa roho-ini ni anyira rucio rucini anjukiririe tene na kinyambirithia wira na wira ugituika riu urira sukumana nani ni ukirikia haha nginya ndangithi gucera nginya hwai-ini thina cara wi guku kihura mirango eno tari kana urahura na toku ni kuri rukungu ruingi ruma irima-ini ri wina ndangari ya white weka uguo riu ukaruta rukungu mugutindo uguo wi njiki-ini na omo kundu njiki urahuthira uri tari wa mihuthira thiini wa tene na tene makiherithia yani nduga mieri-ini 6 ngiimba maguru piu ta mangiturika ngiambiriria kurigwo riu ri gwika atia na ni ndireira ndikura ni utumagagira ciana ni o wiki ni 3 ri ni athire njira yakwa ya mbeca itumwo na ngianjia gutumwo hindi yo ira uyo no wiki 3 no ramukira bici bici ri ndambire ngitumira tuiguaga hihi stikinyaga kana ngiambiriria gutumira my sister ndona ndamatumira ri kuri uria kwagithiaga to ni ndamarekeire kuri uria kwagithire na ni kurihirwo rent na food rent ni hari uria ndirandika mwana wakwa umwe athietie mbia iria ndandika icio ni cia nyumba na irio nacio ici ngiri iciugwo bengi ni iria ciari cia kuiga bengi itigagwo throughout citeigirwo mbia ciakwa cia kuinuka nacio ndirainukire na mbia iria mwaka mugima rega kundiha iria nengerire ndu akurega kundiha natana inuka ri twire kaundu kau uria warutaga wira ki riu ndi kuu ri ni kwari kuru pio tondu ndakorire andu athomu atheri athomu pio kundu riu ona hena mwitiri uria uko ni mwanake aragwita na hali ire ya gukuonia unaona vile uingirite kundu kwina indo pio no igwo matiri kindu marenda kwinyina o mundu ena mbia na ndahikanitie muiritu ena mbia aratwarithia benzi kwari na mbia pio kivindi kia mbere nyina numa ri kamwana gake kanini gathiete na thukuru ngari gakiringwo na kuu na ngari igithuka ngaya hoiti arakurumira ki agigwitia giciko maita mere gwite Lydia agwite ria kere woi mirongo ri agagwita Iblis akwambiriria na ritwa Iblis ugo ndetana agukufutithia Iblis shetani le no na ritwa le shini kuga kwa nini kana nini urarega gwitika egukwira le yani arakuria niki ndungiteka ndungiukanga ugo ndagwita wari ndagika 5 gika atia akindwariri henya maguru makwa makiiba na ni njugaga nginyitwo ni murimu wa gutengera ngoro ndia wiguite ringi ndiuri umuthi ngirwarira kuu gwake nyorari ukahuna irio ni cases irio ri ni gukoragwo nyingi riu kira cina kio ri no nginyo ciikire mabiribiri uria marenda koguo ndungiria uria we ungiria nyama no nyingi ndungiria uria ungiria irio na gathina no tari we igweta wina kironda kia ndari indo ici tukanetio we wari ari ukaja kuigua ta kwina kindu kingira igwa mwiri waku taigua tene oguo makenjiriria gukenjia bitika muiretu umwe ri aiguaga ati Lydia ni agwetwo
ukamuigua ndaranyendo na hanini ari mwarimu wa university ucio ungi nginya kuma rira ndatura kwao nginya ndoima miaka 9 ndarire irio ndugite ena bia ciake oko guori akajira huisho sawi kuga huisho sawi ni nini unapika agwekera orithia thaburi ugo ne gukunura ugo mucere ucio ri akabikana maniuru ugo ndangiruma anjira huisho sawi akaumira tene ndari aruma irio aturite gurithitie indo cia kuria ona ne kuria popcorn citheria kome akondari na bia cia irio he kaundu ara behave na cai wake ni macani matheri maruru matari cukari na finally ni ararwarire ni undu wa mirire yo to ni aregire irio ici turaruga agithara na atirarora riri ndi mundu muiru na ndi wa kanitha na aratua no nginyo korwo wina giko igu hari weri you are not clean enough no yangi ni mararia aya ngi na mirire yao ri matikuria mararia ciarera kwa korwo gutari na alternative kana hotel iria metirio ri gutari ni o mundu aretia uri agetia nyama ya nguku o ino turaruga guku ri ndekuria no twaruga ni ndaruga we aretia irio ciake hoteli gari rehe ci packed ona nguku iyo ni kuri nyama ya mburi nyingi muno ku ungiena kienyu kia nyama ya mburi na mucere wake kana irio ingi ugu maindo mangi ugu koguo ndiro matha ithari ingi ni ugukora kuyurite mairio tofauti uri no kirugaga ciake matiku riu ici ni ndugire ri ithe niwe nguhe na ni ndi na nyina ri tunini no ni kuri iria ciare cia guciruma hoteli mucere ni kuri paper bag gwikira dustbin ngianjiriria kumwira atiriri irio ici muteaga ri ni igatuma mugie na thina agikiria kinjira atiriri Somalia ri nikuo twathiaga wira ithui tene to niyo yari ndoguta Saudi Arabia na yateaga irio dustbin ngai akiona nikio magarurukirwo magituika thini nginyo muthi akenja kunjira gogu ngakimwira ni kwa nini unatupa chakula tugitura ndina ihinda iritu tondu mawira ni mararituha mihurire ya nguo andu aya mihurire yao ya nguo ri tita nguo cia ciana ni andu agima makuo mawira mwana kio mwagithumbura tondu ingehurire nginya nguo yake ya thini nyanike ri karia kanini kamwana uria munini thini ndangihota kuhura ndangihura guikia macini ndangihura ona eguithitio gwake nyumba kuri o haria kurugamite arutira no kwigwite ku wa mihura ri ugakora kamwana ni kaire na ni aramienda rucire aracenjirira niyo ini ndirahuraga nguo ira koguo ona iyo yagiranja reke amiage iretanaririe kuma ngorofa iguru akijitaga Lina akiruma na goguo okite ri gukigia bara nene yake na ri muruti wa wira wa fegi gukigia bara ya muire tungi mukuru ni tondu arenda kuhe mawira extra haria nyina nginyithiria wira thaa 9 nake akoerera ekunjatha nginyo tuko wa 8 akeje kuherithia riu ngikorwo nginya riu ndiranuga piu munogere wa fiu uguo ndirauga maguru makaimba ta mundu murwaru ni kuwoku ku uyu ngi nake ri he undu arakora metha yake ndahingaga rumu mwarimu wa university yakorwo ni irwo ka I pencil ni akoragwo ena bara nene muno ekuga tondu aramenya kana ni nyumire ya Africa ni ndimuyite kana ayitwo ni sister ici ingi ciake kuri mutari wira bwire ekuga ri rumu yakwa ndathi ukahwa-ini kwihurukithio guo ri bwire ekuga ri ikanjukiria toro ngimoera hatua hau niho story yo ndimiendeire ngimoera hatua ngimenya vile munanifanyia mimi nitawaombea kama Mkristo na ngianjia kwira I'm a true Christian so I will pray like a true Christian no ndonamera ni ndikimoyo moyo ni ndamera atiriri mambiriria kurehaga debate onyina nyona ngite kakanjuria Lydia inte kanisa inte muslimu kanisa ngamuria huisho ni kuga atia wewe wa kanitha ka we muithiramu ngeyugithia huisho akajira inte Islam ngamwira la wewe ni Muislamu ngamwira la akajira inte kanisa riu ajira inte kanisa ri agacoka kaongerera tiri inte hagi kasisi ni muhujia wewe wa muhujia ngamwira na akijira ana Muhammad riu tukakinya ndeto hau tugithio guo tukenja riu ku discuss atiri akajuria atiri niki uthuregete gutuika muithiramu ngamwira ndingituika muithiramu tondu wa mbere mundu rawerirwo agacoka ni mwathani Jesu no ti Muhammad kuga ni hakoragwo hena gathina tondu Muhammad ari o mundu tu no undu atwikire ni wa Ngai eguku itura rianyu nona ena na guku kwanyu no mundu ria hararire ni uguo muiguaga uhoro wa Kristo kemanjukirire akio mundu arokena kuihuriria kuu akio mundu arokena topic yake ngiririkana kwiragwo ni moraga mundu na mwanake umwe akijita rumu yake akometio akijurete Lydia huisho iji fikra inte iji Saudi moga Saudia inte iji Saudia huisho iji fikra ati nikigia gukire hakirine ndweciririe no uke gukurago
ngimwira ni hakwa ri ti kuihuria no ninjitikitie mukiuga munjurage Ngai ni ekuguria na naweza potea hata hapa kwa boma no ngorwo njurite ni ndiramenya akanjuria ati Ngai egukwira ati riu akenjirie kunyenjeraga Mungu anaongeaga nji no weri ni ari umwe wale marathinia tondu arehagira nguo ya meidi wa gwake ni mundu hikanitie na nguo ici nene hure bathi koguo ndamuritie kiuria ngamuria atiriri ndukoragwo wina mutumia na muruti wa wira gukura huririe nguo ici akanjiraga kale wale kuga achana nayo riria turiria njirite uguo ri ni ndamoire hatua ya kumahoera na ngimeikia mutandao-ini wa mahoya mamatu-ini ngimandika maritwa ngimoya iguru kwi Ngai ndameraga muthenya ikiwa ndaugaga muthenya ikiwa Muhammad ndiye tuliyefaa tufuate kama ulimwengu yeye ndiye aliyefaa tufuate Ngai ndugeke undu yaho anathirire marakinjigwa na ndari hindi ona maguta maingi na kayo kaingi marakiigua na marakiigua ngigweta Muhammad no riu matingimenya niki ndiroiga tondu ndiraria na githungu na matiwe githwairi ni maraigua Muhammad na ni maraigua Kristo na ni moe Masihi Jesu ni mamwita Masihi na Kristo ni maraigua no matiramenya niki ndiraringithania ngiaria ndirumu yakwa ngenjiriria kuhoya kabisa ati kama tulifaa tumfuate Muhammad kusifanyike kitu na kama ni Yesu Ngai fulani umtoe kwa hii compound fulani umbadilishe kazi kwa hii town fulani aniondokee tu we Ngai ni uyo uliogwika na ilitokea kama ni msichana anapata mtu wa kumuuliza muoe wone etikirari ona ndaraigwo to ni Ngai we wira-ini ri anaondoka tu hiyo mwezi ati ni guthire kwa racio ngaigwa ni gwatangathwo hiki kwanja marashagia yani mamilioni tondu muiritu ucio ni vingi msichana wa kule akipatana na kijana ukimuoa uende ujue inakuanga ni police case na no nginya onanie no wamuthukirie na mali za huyu kijana zirejeshwe na anahukumiwa kifo ule Israeli lioragagwo mawatho mari Israeli liabangirwo ri nimo acio matimizaga nikio mendetwo ni Ngai na nikio matongaga tondu Israeli ni riaremirwo ni gutimiza maundu maria Ngai endete matimizwo sasa wao wakaichukua hata kama hawafuati Kristo wakaifuata kabisa ona ndahikagia mundu wi tauni ingi anatafutaga msichana yuko hiyo area na nikio muithiramu wako uri kana muithiramu ndungiona kihikio ni mundurume ona wa Amerika utari wa bururi wake ona korwo no muithiramu mwenzake hawakubalingi so hiyo imewapa favor kwa Mungu ndio unashangaa wewe umemjua Kristo na gudharia ri hakunanga mahali pa kupatana kijana na msichana ukienda kwa bank kuna sehemu ya wanawake ukienda hata sisi wenye ni wafanyikazi kuna ile banki ya wafanyikazi yenye ina Western Union mkienda kulipa kule pesa zenyu Wahindi wako pale kwa raini yao hata wanaondoka mbali ndio wewe ulipe maana mwanamke ni mmoja mwathie fegi urekora we umwe gutikoragwa andu ingi aya ngini arumia theria ra mayurite bururi ucio ogwo bururi ucio ni utanahirwo ni Ngai tondu wa tondu tutiganite zile dhambi sisi kabla tuokoke tumepita majia mingi so tumemuudhi Mungu kwa njia kubwa ijapokuwa sisi tumeneemeshwa kwina undu tuigwirirwo tha ni Ngai tugetikirika ni undu wa thakame ya Jesu Ori kama neno linavyosema ati no mahukumiwe tondu ni magite mwathani in other words wanaweza wakahurumiwa na ninajuanga ndipo Yesu akasema vitendo vyenyu vikapita vya wafarisayo wika ciiko cingigakirie cia mafarisayo ara na masadukayo ni mukaingira iguru nikio igaga uguo mwathani augaga uguo ni undu wa riri oni moyaga every time mundu gwake agithiginya wira rucini ri ni aroraga nikie nakio agakua kuria cukuru kwina mwana utariirio kana utari nguo na nguo ciao mekaga atiriri oko ni muciari ni mwarimu ri etagia muiretu nguo cia ndiro yaku ciothe ndauga cikirio haha iguru igwe guku sitting room oyaga emwe ino ni wikiraga muiretu cakauga atiri ndimikiraga muno ni yake agaikia haria nyina nguo icio gucigaya ni acihe thini tofauti hega service yareka we mukristo tekaga na niwe wina neema mahoya maya make ni njugaga na no kona mundu wikura ruta wira ndakoragwa akimenya niki kiratuma omonekanirwo ni Ngai maombi yao wakati mnasikia kukiambiwa Asar Akbar huwa inasema yugaga atiriri ati tiga wira uria uraruta ukohoe Ngai umuinamirire to ni munene gukira wira ucio wako ndio wanakimbiaga wanafanya hivyo wewe unashinda kwa kazi yako na umejazwa roho ugaikara wi mundu muhote we Ngai afuataga tukiugo kiu kianirirwo no yetikira gutiga wira wake atiga mbeca ciaku kwa muthigiti ukanirira oguo makahinga nduka Ngai akoya kwa uthamana lile neno ati
nĩ Ngai mũnene ũkomũinamirĩre nĩ mũnene kwĩra ũcio raruta agathie ona ndari ũndũ aroiga ona ndari ũndũ aroiga ona rĩngĩ nĩ mũrogi agathie nĩ athi kũinamirĩra Ngai nawe ũgatigwo wĩ wa roho nduka-inĩ yaku Akristo nĩ moigwa na rũgano rwaku nĩ rũnene mũno Lydia waumire atĩa Saudi Arabia rĩu mũico-inĩ rĩ andũ aya othe Ngai ndamahoera ũguo rĩ magĩikio nja nĩ Ngai ngĩtuĩka ndĩ kũrĩa ngĩgĩa na nabathi nene nginya ngĩyandĩkĩra mũndũ ũyũ wa mũthigitianĩrĩra Sarakbar thake ndarĩ ngabataru araha akbar ishore ngabatarumu yakwa nyina kĩnjũria atĩrĩrĩ ona wĩra ũyũ nĩ thiaga kũhurũkĩrwo ngĩmwĩra we uma cukuru thaa ithano Saudi Arabia thaa ithano na nuthu rĩ cikoragwo ciothe andũ maume nĩgetha thaa thita mũndũ akorwo gwake Sarakbar ĩkĩanĩrĩra ya thaa thita rĩ ũhoe nikio gutakoragwo mathomo Saudi Arabia tiogi ke mathomo gutikoragwo na andũ arĩa madagĩtarĩ manene angandũ hakunanga sana hawana masomo sana ni madagĩtarĩ anaja Pakistans na Indians mahuthikaga thibitari cia kuu mundu wao no muonire ndawa-inĩ uguo tũndĩra tũhũthũ nĩ twathomete rĩu ni mũico rĩ rĩrĩa ndahotanire bara ngĩona Ngai aretĩka mahoya arafu o mwaka no nginya mangĩateire ngari nyina ngĩanumire abuatithanĩtie mwana ũmwe wake ageka accident ngari ĩrĩa ĩrarĩ kũu ĩratigarĩte cia vurugana ngari nyanya mĩaka ĩrĩa ndaikarire kenda ngari nyanya ya mũico yorire mũthemba wa Jeep muthenya ũrĩa anjũkĩrĩirio ũtukũ ũmwe magĩikara thĩ mũgeka-inĩ magĩthara makĩaria cia kanitha ũrĩa gekanyetu angakĩ yani marĩ ũrĩa ndaiguaga makĩgwĩta kanisa ndĩ igũrũ mararire to gũgĩikaragwo nja ũtukũ mũthenya magakoma onokorwo nĩ ũrathiĩ cukuru nĩ mararaga maikarĩte njogu nĩ ũrugarĩ ũkoragwo kuo kĩhinda kĩa ũrugarĩ majuka ngari yao ya mũico nĩ akora mokire magĩkĩmĩia hau hao nja na gũtiyagwo na ĩgĩthi na ndĩrĩoneka nginya ũmũthĩ gũtirĩ na maũndũ marĩa ma ũici tondũ ngĩiywo mũndũ atinagio pieces cia mwĩrĩ nĩ twakĩonire kamera ũrĩa ithĩramu rĩngĩ rĩoka rĩa paki ngari harĩa mũthigiti-inĩ na rĩoka nginya hau na rĩahingũra ũrĩa wahingũrire na kĩikarĩra na agĩthiĩ mwena ũyũ ngari ĩrĩa nayo ĩgĩcoka rami ĩgĩikũrũka na niĩ ngaheo nĩ Ngai kĩroto ngamera ndona bara ĩyo ya mũcĩra twaikaraga rĩ mũndũ wĩ mũico ũrĩa rĩ mũtumia mũkũrũ rĩ atĩ mũriũ nĩoka atĩ oya ena kamwana ndĩrona ndikoya arakera woye ngari ĩrĩa na ndũgacoke na gũkũ mũciĩ ũthiĩ ũrĩa ngũkuonia ngĩmera anga nĩ gũkũiywo kĩndũ no rĩo kũiya rĩ nĩ mwanake nguonaga nĩwe rastiboni kwa mũtumia twathiĩte na gũkũ na mathĩ makĩnjĩra ai ithuĩ andũ a kanitha ona thigari tiĩtĩkagia maũndũ ta mau yaiywo rĩ matũire manjĩraga nginya ndainũka atĩ njũke okorwo kwĩna hunjia monaga manjĩre ngari ĩyo iyĩtwo no atĩ ndĩmere koguo hau niho hanjĩrĩirie rũgano rwakwa rwa kũinũka kwagĩa na maũndũ maingĩ Ngai ethirie ahotanĩire gũtirĩ kaũndũ ndamwĩrire anjĩkĩre kana makĩherithie makĩaga kũrĩhwo marĩhagwo immediately rĩu ngĩũka kũinũka rĩ mũthuri ũcio ndamũrotire athiĩte thabarĩ mwene mũciĩ ũcio na ngĩmera ndarota gũthiĩtwo thabarĩ na thabarĩ kiumĩra tondũ mũthuri ũcio nĩ akuire ũtora niĩ ndarota ndokĩra ndaugire atĩrĩrĩ kiroto gĩtindiraga mũno gũbabanua ndaugire uguo ngumuonaga gĩthi ngoria ngamoria ni nini baba anaenda na hapinduki na ni kama amehama nyumba nyũmba ĩgĩmomoka atĩ gũkũ marima atĩ ũndũ andũ mebara marona thĩinĩ ngĩmera ndiamerire nĩ egũkua no ndamerire nĩ gũgũcoka kumĩra mathĩna maingĩ mũno na noguo kumĩrire mathĩna mĩthemba mwanake ũmwe akĩgũrũka gũkĩgĩa maũndũ maingĩ koguo ndamerĩte kũmomoka kwa nyũmba anga gũkũ gwitũ nĩ gũgũka mathĩna rĩ ikatokea koguo makĩanjia gwĩtĩkia nyina rĩ akĩnja kũremwo nĩ kũndĩha o harĩa ndĩrarota ithia gĩkua rĩ ndarotete gĩakwa atĩ mũirĩtu aku aranjĩra atĩ Lydia cenjia gũkũ gwitũ to mami nĩ araremwo nĩ gũkũrĩha oya bagi rĩu anjĩra na kĩrabu Lydia huthi shanta huthi nĩchukua kana ũguo huthi shanta rohimerika nĩ kuga thi Amerika en furusa ginte thenin elfu nĩ kuga ngiri ngĩmũria atĩrĩrĩ ngiri mbeca cia Kenya nĩ mbeca nyingĩ nĩ kĩroto-inĩ woiga atĩ thi Amerika nĩcio ndĩrĩhagwo akĩnjĩra mama yangu anashindwa kukulipa weenda Amerika ngĩmenya mũciĩ ũcio ndicoka ingĩkainũka ndigũcoka ĩyo nĩ riboti ya atĩ nĩ ngarĩa thĩna wa mbia itana ũrĩa rĩ nĩ aregire kũndĩha mwaka mũgima akĩndĩha ngĩinũka niho cionekeire tondũ wa ngari ici arathiĩ yagwa agakomba ĩngĩ weka accident ya nĩ akũrĩha mĩeri 8 na nĩ agũikarĩria mwaka mũgima nĩ akũrĩhire nĩ andĩhire ngĩinũka no cio mbeca iria ndahonokirie ngĩinũka nacio na ngĩgĩũka ndĩna ngoro ya ndingĩcoka nĩ maũndũ maingĩ ndagereire kuo yani monekire marĩhanagio nĩ Ngai yani ũndũ wekĩka Ngai akaingĩrĩra ngĩgĩũka ngĩkora ciana ciakwa ũrĩa warĩ Ngai atakoretwo amũrĩhĩra ndiona kũu kĩ macukuru
ngimarihira ma colleges uguo no kana tofesha makirikia ile ingi nacio uria wari wa kungomba andu makingomba o mundu akoimira ndina thina ngiteithia andu mbeca cia kwa igigithira ngiciria hingure kanitha ucio ni urathie na mbere ngiciria tigwiciria tondu no ndari na undu uria wa Ngai ri ndoka ri no ndonaga no nginya nyingire riu kanitha-ini tondu maundu ni makinya haria makinya na riu wira wa Ngai niguo uma muingi kuri ni na ndikuria nyumba yao o uria ndahoyaga noguo ndokagirirwo ni majirani koguo ni ndaharamiagwo kiroho nilikuwa napingwa sana tondu maugaga ni nini hicho anachokitaka murie kana ni ithwa rashuka kwi Ngai kana kuri kindu arenda tumuhe nyumba ya gatatu kuma haria ndari wanaisikia hiyo maombi nikiomba na kwa hivyo mimi nilitoka mikononi mwao wakiwa wamejua kuna Mungu na atiri undu muru wa kuhapeneire na sikuonekana na jambo lingine tigo haria murimu wa ngoro ndarwarire ngituria maruo tuko mwejigwete ni ngukwendeka koguo ngaigwa mwiri wothe wethithimuko na ngaigwa gwi tandirazama na ni ngoro ni rahura na hinya ni ndoi ni murimu ucio ngite ngira Ngai ndukareke ngwire bururi wa ogenia ngiukira rucio nginya umuthi murimu kiura nginya umuthi ndiacokereirwo niguo riu nie ni nyendaga kuga andu mamenye hindi ciothe ri kiugo kia Ngai gitwiraga thini wa Psalms 43 verse 10 ati know that I'm God, be still and know that I'm God. Hedio Ngai arauga yani wewe simama imara na ujue mimi ni Mungu ukashika tu hilo neno utatembea naro gutiri kindu angikurekereria giguthukire tondu wa mbere arauga simama imara na ujue mimi ni Mungu kumaanisha jua mimi ni Mungu nimekaa mahali pengine ama mahali fulani nikikuangalia na nitakuwezesha amen oho experience yaku ya maisha ri he mundu uyu gitara wi haria kamera-ini ungimwira atia ingimwire tikie Ngai na muno makiria tutige mawihia tondu ti Ngai utaiguaga bururi witu tondu ndiha no njaririe bururi ti mundu umwe njuge atiriri twina maundu maingi muno tuthiete na mbere na mogwika maundu nginya ni turamenya uguo ni uru tureka no tugazidi gwika kiugaga wega thini wa Isaia yugaga atiriri gutu gwakwa tijika kuri njage kuigua na guoko gwakwa ti gukuheha kana kuonja njage kuhonokia kumaanisha atia ungiikuruka hau thi kugaga atiriri no ni undu wa mawaganu manyu ri ni uthio njikite atia njeheretie nikio murathumbukana kwa hivyo neno langu kwa sisi wa Kenya mtu yeyote maana hii video no yono ni mundu alio kuri ali mundu ingenda kumwira tuikare kwa Ngai tuihoke Ngai twitikire gutwarana na Ngai twitikire ati Ngai ono muthio no aceraga guku thi na mithire itu wona twathie na mithire mitheru nginya kanitha-ini nginya hunjia-ini tondu riu haria kanitha wagirirwo utumenyithie ri habari tulizozipokea huwa ni tofauti tondu mwathani niwe waheanite uhoro uyu nigetha tunio wi uhoro wake no riu ukoragwo si habari za Yesu tumekuwa tukizisikia sisi huwa na habari zile za kupokea uhoro ria wa kugia kindu uhoro ucio wa kugia kindu ni warutire mentality na thamiri citu hari thakame ya Jesu tukiambiriria gufuata kiria tungigia riu tufuataga kiria tungigia twiyemte ngoro na twiyemte ngoro ni ugwati wothe tugie koguo Ngai akinyangite thutha Kenya yetu ni kama Mungu ameondoka na kinyanga hari arugamite anahitaji maombi ya toba tutubu madhambi zetu hiyo tu tukisha tubu aki Mungu wetu atarejea Ngai ni gucokerera bururi amen he undu uga atiriri ithu ni ithu tuyu horo wa ma ona nguthikiriirie uguo wa Kristo na he undu uikaranitie na Muslims ukona he maundu mekaga mukristo atareka ahota gukamaiguira tha ahota guka mukristo ri ni ona ndi nyumba ku kwao ri ndigukuhenia ri na ndungikiuga uguo ni undu wa mahiga maria mangikio ri no tugukiuga ri ni ndiyaragiria na ngombura na kanua gakwa ndi wiki nyumba nguga mukristo angikaingira matu-ini gugakorwo ni kanyanga hari undu tumanishago gutugaga atiriri itakuwa akiniki bahati tu ithui wa Kristo ni haria Jesu mira hindi no iguaga maandiko makiuga ati atashuka na utukufu wa kibingu akuje pale na maraika na mataifa yote yakusanyike mbele zake na wakiwa mbele zake yani kutakuwa na kukaguliwa kwa kondoo na uguo nie ni menyaga wega kuri kundu atakati ndona ke waste time ni maraika tu akonagiriria ni ondoshe tu mtu no kire we no ejirere ya ni oima alikuwa anaujua ukweli lakini hakusimama na ule ukweli ndekire omocio alikuwa katika shughuli zake kuna yale aliyojifaidi nayo katika
ile neema ya Kikristo. Uria nake hajui chochote, lakini vitendo vyake nicio irugamanite na uria gwagitigire gwathanwo. Cieko ciake ihana nicio irafiti haria twagiriirwo gufiti. Uguo gwi kundu tugaikio nja na gwi kundu kiugo kiugaga tutasanga meno. Kule mundu kageria kuga na sio sisi tulikuwa tunafanya hivyo, ni pastor wetu. Ngorie, si pastor kama alifanya hivyo, wewe uliomba? Si umepewa mdomo na sauti yako upase sauti mbinguni? Ye producer ndona akijiko guo na ndaigwa wina uhoro ugituteithia muthenya ungi Ngai enda muthenya ungi kiugo kia mwisho nigetha turi kuria tungikuona. Riu ri ndina kanitha ucio ukiri othi ni hindi urakura na ni ndi speaker na ni ndirugaga Ngai anginguria kana ateithie mundu ni undu wa speaker we mwe nyongerere ingi tondu haria thia kunjia ri hena inegene ringi pio. Inegene-ini riri ari ni nyonaga no nyende kindu kingi overtake inegene riria. Ngai uria wi thiini wakwa ni njugaga no akinyire mundu ungi utekuiguite. Oguo namba yakwa ya thimu ri ni 0797097845. Nerutaga ni kuhunjia urahunjia ni ndirahunjia na Ngai uria uheanaga indo ri ni ndiramuhoya ahe nigetha kanitha ucio kinyanire. No tukuone TikTok, no tukuone Facebook, no tukuone ni ndi TikTok na gwituika ndiri undu njugaga ho no rwimbo njikiraga uguo. TikTok yakwa ikona ritwa nyandikite ria kanitha Gospel Power niguo itagwo TikTok iyo. Ko we comfortable no mahe namba. Riu namba iyo ri ndauga 0797 arafu tena 097845. Sokereo rigi 0797097845. Iyo niyo namba yakwa na irutaga ritwa Lydia Kihara. Ndukoneta ndagutengeria ndiona ni tugwita hindi. Hati thina. Ngai ni mwega. Thank you. Ubarikiwe pia. Muthenya ungi ni twakena muno gukomiriria show. And you are most welcome again and again. Amen. Thank you. Mbarikiwe. Na hau niho twakinyia tabarira ya muthenya wa muthi nginya hindi wenge. Ira ni twatengera hanini. But message is home. Nginya riu na muthenya ucio ungi we are out.